eta njorua ito ya kothi no ageithio ni Father Musa. Father Musa, mambo vipi? Mundu ageithikaga ageithio ni Father. Akwiraga tumukumie Yesu Kristo kagumuga tumukumie hingo ciothe. Tumukumie hingo ciothe Father Musa. Nene wa Yesu uroka na njira ya maitu Maria. Amen. Right. Thank you muno Father Musa. When na Shakespeare ga Father ndari na uru ni gukorwo ari in the wrong position. Oh. And he was supposed to be a policeman. I agree. Yugo arakuga handu ri. No Father matire ithako o ningi matigikorwo ningi makiri tu kiria. No gutuika lenient hanini. Just a little. Just a little. Ure mwitikirie no Father wa mugunda. Ni mwitikirie. Miaka yake nitikirie. Muda ukinya miaka engiri. Ndu rugo uragikahakaha ni urona mfatho ucio ni mwanake. Kwina athuri, kwina roja. Ona roja andu ni kuhurutwo macokerere Jesu. Ndungiambia kumakuma. Na we hau ni undu wacio kwanza ti aria metikirite ta ithu twitwaraga mitha tugathie winyerekia tugatwara gicunje gia 10 tugeka atia. No ageithio ni the Don. Ekuria State House. Aratheka akagwathi. Ndarakiuga raini ni kiria. Raini ni kiria, raini irona wega biu. Kuria. Akaundeigua maratheka makarogotu. Ni gukena. Maria mareka mega. Magwa kabururi. The Don, thank you so much. Riu wega witu kana uru witu. All the NATO. All the NATO. All the neathikiriria itu. Na tukagoca Ngai ni undu woguo. Tumakuaga uria mahana uria maroka. I tell you. They are all ours. They are all ours. Ni wageithio ni Jage Chicken. Jage Kitchen, thank you so much. Ajira maguru maria kwirite ri. Magoko. Iri. Riu no ureherwo ona ungienda kureherwo na nduthi. Ni mega muno mathufu. Ni ndatuma Ian. Ni ndatuma Ian. Nigetha thie amaire matherukia ka blend gekira ga collagen kathufu ge kararu kanyua goka wega. Thank you so much Jage Kitchen. Na danyendagiria free. Cokia ni akuneanira gathambutha ningite ati neanete maguru matheri anene tuthambutha twa mwana na ngukwa kwa ona tuthambutha twega muno twa chicken na nyonaga gwake ona utakwenda kuria ri no uthie no yamba kuhe mundu tumarigo urie ume. Thank you so much. Nidirona mundu ugwitwo Alex Warisho ekoria online meterire njorua ya kothi muno koguo tutikugithania muno nigetha tuhote kuhinga part 2. Yes, tuigire thini wa part 2 ihenya tuigue rugano ruru nu kwasa rwi haria rucaceire haria rwagirire piu. Right. Yes, nidirona mundu ungi ugwitwo Magi Thuku ekoria UK. Wageithio ni mundu gwitwo Martin wa Nico Fine. Jage Kitchen arauga aratuthikiriria ekoria Laikipia ni kuagira nginya nguku ni agiraga kwa roja na undehere marenge riu ucio akurehe indo ciothe. Na ukena marigo na ukena mukwa wingi. Aya dona Jerry James, Brown wa Kelta Shoes, Washira wa Sarvid, Nogeithia Simon wa Sarvid, Peter wa Goigo, Karaja Fudi wa Guo, Jerry James, thank you so much. Yes, dona mundu gwitwo Thombe Python akiwa kule Nyeri Town. Asante sana. Mundu gwitwo John wa Ben Rose. Ajira ne kuwa rwathiaga akorwo akiringithia o ringi. Ona due to public demand. Ni magwikira hema. Na riri maragura iti. No nginya mekira iti. Ni maragurire iti riu ni matikana ikurukia itanda ringi. Due to public demand. O matigetekera kuhuthia mwanake ucio. Jata. Irakana. Very good. Ya majeni. All the best. Aikorwo me mitambo ino ni ngatho. Ndirenda turihe biru ino ya mugunda. Tuthie moja kwa moja nginya njorua ya kothi na Kestis ya ndeithie na charger yake. Ndireciria gatiranyitira guku muthi. Ndiu karindukire thaa cigana. Ndagetia charger gatirarehe. Mai ma mugeni gatirarehe. Eko thaa ita cio tuko ni ukumuiguaga ri. Mwana ucio ndagiko ni akometa no menyo kira kenda. Akiuma part time job. Yes. Arenderio gugeithia ni mathenge wa Quickmart supermarket Kiambu Road. Ndagithika muno Mr. Mathenge. Yari athindegua. Na mamaitha wa Quickmart. Ndimeriga. Na maraduga na kindu gigatwo shopping voucher. Maranjire matikaire wega. Yarite kurora duka hau ya Healthy You. Manjire matigikaire wega riu turagitigana. Marakuhe shopping voucher ya bia cigana riu to matikaire wega. Marauga tikwega. Marakuhe 50. Matiko wega.
Ndugetekere guthinikana ringi ugetha mbeca no thinikane ugetha gwa gwaka hau ni twarega twambe twanjie uguo na tuiguane. Yes. Wagirirwo ni wona wetha mbeca na thina gwa gwaka gukoneka very easily. Igue. Na nikio kambuni ino igatu muno guku bururi nitagwo Wilston Homes. Me haha ni undu waku. Makureheire Juja Groove. Na ino niyo estate ira nene fio ya gikero kia iguru Juja yothe. Project ino Juja Groove Juja South Estate kungethera Rubis Petrol Station. Na mita magana matatu tu kuma barabara-ini ya Juja Gatundu Road. Kwina amusement park ku thiini, commercial center, mai, thitima gukairwo na perimeter wall, kwina thukuru, kwina thibitari, sewage line sawa pio na nimekirire uthi wa nambere fio. Brought ya 50 by 100. Imagine ndio bia cigana 3.75 million. Na now rehe deposit ya 1.5 million balance ukarikia na mieri 6. Taito shi tayari no kuhura thimo 0711 082 011 0711 082 011 0711 082 011. Waranĩrie na Wilston Home. Bila maneno mingi, Wilston is home. Bila maneno mingi, Wilston ni nyumbani. Martin wa raw material ni akugeithia. Ndagithika muno Martin wa raw material. Na ni agwethana na Dr. Eunice ure turai na Keira. Raiga ni aguthitwo ni gout. Riu ni akuteithio ni aguthii kuria teithio ni mundu witu Dr. Eunice. Shadi mitambo-ini na mundu gwitwo Wachira Bismart Clothing mitambo-ini. Shadi kundu gwitagwo Nakflax Collections Kiambu mitambo-ini. Nikiuga good girl gone bad. Stacy is a good girl gone bad. Aikoro moko-ini makururia. Stacy kire gwika riu ndikugia na musimamo. Riu nginya aria matumagira CEO message. Stacy no gukuru wi hau na ni ukwamite kibeca riu Together as One Micro Investment Limited mari ha gukwamura aya marakuhe ngombo ya ngario yaku uri hagio kahora. Together as One Micro Investment Limited marakuhe ngombo na maciaro kana interest ne ya the muno. Komenya maige megie Together as One Micro Investment Limited ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Right. Gatheti ya People Daily meteketie ati ciiko nini no itume kugie na ugaruruku munene. No cio ni undu ma ciiko nini ri nicio cicungagiriria maundu maria manene muturire-ini. Na riu uria turathie na mbere na kwirutaniria ri tuga make sure twagia na a greener future nginya tugietha greener pastures. Na nikio marakumenyithia ati PD riu ni manyitanĩire nigetha gutigirira ati bururi witu ni watuika green. Nikio marakwira reduce na recycle. Tondu gutuika green bururi-ini witu ni itanya kana initiative ya gatheti ito ya PD kana People Daily. Joe Joseph Jenga ariga real TBT with my one and only Jackie Wareire. Ugo ni guthungire ugo. Kwanja kunyitana ati. He's on air. Ne bisatoma. One and only. Anone TBT. Jackie Wareire. We agree and we understand. Jackie Wareire. Hana Juma Milton Keynes etereire njorua ya kothi. Karibu sana Fita wa Ngoigwa. Yes. Ona mundu gwitwo Lydia Mwangi akiwa thika. No horo wa njorua ya kothi ni ungenagia muno. Tondu angikorwo we wanjite ga biashara wi mundu muni ukanje ga biashara kana ni gathwiti kana uruta wira wa kuria mjengo kana ni gakawoci wahingurite uguo kana we foreman kana wendagia marigo kana wendagia mutumba kana wendagia ice cream kana wendagia mboga kana wari we muiritu wa nyumba wa wira wa nyumba kana we waiter waitress kanona ikanga somewhere you start somewhere wa thambagia indo kundu riko wekaga andu acio othe tukureheire guku kagwa he mundu wanjirie agithambia indo riko he mundu wari street child ari agairio mafufa-ini ta Terence Creative look at him today. He has made it in life. Mathia makaiya kundu nguo ci micurio-ini imanda kana story tware na andu turehete anake guku mathiete magakorwo me andu a moko mijengo ona aria mendagia njugu ta mundu witwo Meja endagia njugu karanga kundu arugagira nyumba
na muguka agatigirwo muguka endagie handu. Tipsy G are ona foodi ti foodi wa moko KYM kada ya moko mujengo akendia mboga akendia ice cream. Yes, akendia nyeki agatuguta nyeki kuria bara akendia. Look at him today. Koguo ndukeire haria uri kana wina urendia nyanya ithatu ukainuka. Yes, kana ureka atia umuthi niguo bati gukorwo gitega matu wone ati it's a process. Twanarehe andu ta ene Valentine Cake House ucio thambagia indo kundu riko andikitwo guthambia indo undu uyu horo wa bici na mundu matiganite. Yes, ai akiona ucio ni araruga wega akianjia gukofia uria ngirora kigondu akiruga kanyamu ugakofia. He mundu njui witagwo Gerard ari chef wa muthuri witagwo Roger ti chef ari houseboy. Gerard wa Homeland Gerard wa kwa Roger ari houseboy na riu cruise aratuthikiririe Canada chef. Wow, I am telling you ati no umekuria the few wabatire the radar nikio turenda kuigwa rugano rwa muthuri ucio gwitwo former caretaker. Yes, he's a former caretaker. He's a former goikara uguo bara-ini uguo agakoma kahiga iguru mundu wathia gutega haria Sofitero hauja mundu aikara uguo riu uguo ategete rugano rwa Apostle Samike nä thaa ithano na ndagä 26 mathaa å nä Petans Technical College ä rä ĩrathingata talent ya mwana waku tå kamå thomithia kå må hotithia kå unlock technical skills thĩinĩ wa certificate na diploma courses ta plumbing, electrical installation, journalism, cabin crew. nä tå thingataga må rutwo na guidance and counseling. Mũciari reke mwana waku a train with the experts na ndukerira. Our hostels nĩ theru na ũgitĩri nĩ mũiganu. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto regivitanie na kamembe etatekia wega kwenda dayo magoro kamembe eto kinyaneru nakayo kamoige. Thank you so much goko nä gwa kameme kayo kamoige tugithi na mbere na gucanjamuka na turenda gukwira kuria kwa Wilston Homes mena maundu mega. Yes, nä maragwitira Juja Groove ino nĩyo estate ya gĩkĩro kĩa igũrũ Juja yothe Juja South Estate kũng'ethera Rubis Petrol Station na mita 300 tu kuma barabara ya Juja Gatondo Road. Kwĩna amusement park, kwĩna commercial center kũu thĩinĩ, kwĩna maĩ, thitima, perimeter wall, thukuru, mathibitarĩ na sewage line nĩ thondeke wega biũ na kwĩna ũthii wa na mbere. Ukawegwatĩra broti yaku ya 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa 3.75 million na no ũrehe deposit ya 1.5 million, balance ũkarĩkia na mĩeri 6. Title cierĩndĩ warĩkia kũrĩha ũkanengerio title yaku. Namba ya thimũ ya Wilston Homes nĩ 0711 082011 0711 082011. Wananilia na Wilston Homes bila Kameme Weekender. His Grace Bishop Michael Wanderi ni anakunyita ugeni Sunday mweri 3 na Monday mweri 7 October thĩinĩ wa 2 days of anointing nĩ ũndũ wa family citũ biacara na mĩtũrĩre itũ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ agakorwo akĩhoera gũigĩrĩra andũ moko na oho kũmaka maguta nĩguo kũmatigithũkania na maũndũ marĩa mamacokagia na thutha na oho kwehereria arĩa marũmagĩrĩrwo nĩ nditũ cia mĩtũrĩre na maroho moru. Ũkana family yaku wĩtĩkĩtie na wandĩkĩte marĩa ũngĩenda tũhoere Mariko 6 mũhari wa 13. Ningĩ makĩingata ndaimono nyingĩ na magĩitĩrĩria andũ aingĩ arĩa marĩ arwaru maguta nao makihona. Nĩ thĩinĩ wa 2 days of anointing Sunday mweri 3 na Monday mweri 7 kuma thaa 3 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. NCBA manakwĩra mbeca ciaku nĩ ciaku. Yes, mena mũbango mareta no monthly fee. Ũguo nĩ kuga waiga mbeca ciaku ndũrĩrengagwo kĩndũ o gĩothe. Waiga 1,000 ũkamĩkora ĩrĩ o 1,000. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Right, Wilston Homes. Yes, nĩ maragwĩtĩra Juja Groove ĩno nĩ estate ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno ĩkũrĩa Juja yothe wenda kũndũ kwega harĩa Juja South Estate kũng'ethera Rubis Petrol Station mita 300 tu kuma bara ya Juja Gatondo Road. Kwĩna amusement park thĩinĩ, commercial center, thitima,
perimeter wall, mathibitari, mathukuru, yani kwina uthii wothe wa na mbere. Broti ya 50 by 100 urenderio na thogora mubashirire biũ wa 3.75 million. Uthii ukariha deposit ya 1.5 million, balance mukarikana ukariha na mĩeri 6 uguo. Warĩkia ukamundwo taito yaku. Ukikenda kwaranĩria na Wilston Homes, namba yao ya thimũ nĩ 0711 082 011 0711 082 011. Very good. Very nice. Kameme kayukamwe. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Right, ndirehoka we tayari gukorwo githikiriria njorua ya kothi in just about 2 minutes. Tukagucokeria ngatho na mundu gwitwo wa Jasari ndui ni arakiumbuka. No wangweteire. Agurite mathanduku ma kumbuka. For the first time. She's doing international. Kagethi na nguo ciothe. Mwira kwetu nini eguthi kuguongerera na kuu. Nini agagithie desert drive. Jasari agakorwo kundu gwitagwo Dubai mena ka J Salim. Kou matiga kenyitwo geni ni ya Esther Baumbach na Keama na Chris Wambugu na ari angi. Najua ta uria ndarona toro wa Jasari. Wa Jasari ndakiwona. Arona ta atigirwo ni ndege. Kwa sababu muthenya uria agakorwo agithie. Mweri 5 agakorwo ni Saturday kesho kutwa agakorwo kuria Afrofusion Lounge Korea Al-Khalij Palace Hotel Al Khartoum Road. Koguo riu mafanza itwa Korea Dubai Abu Dhabi. At least mena mundu thiathiete. Andu ndakahana ta iria meja ni meja turia ni athiete maju iyo. Mathire na ndege onaga ndereba kuu mbere. Pilot. Icoka ngiria gitio mbeca. Tamasha la Africa Bound Reggae Fest 2024 wamepanga tusherekee mashujaa wetu na ushujaa. Tarehe 19 kutakuwa na Reggae Fireworks katika jumba la KICC. Njoo ukutane na Glenn Washington na State of Emergency Band. Tupige sherehe mpaka che tukizikwenda kirasta. Kiingilio ni shilingi 1,000 kwa advance ticket, VIP ni shilingi 5,000 na VVIP ni shilingi 8,000. Jishikie tiketi yako leo kupitia tikiti.co.ke au dial *519*55#. Tukutane KICC na sisi tutakuweko. Ihinda rĩrĩ rĩa mahanda ndukahande mbembe o yothe. Handa mbembe igukuhe faida na magetha maingi. Mbembe ni Tosheka MH401 Hybrid. Eno ni mbembe kuma Agriscope Africa Limited. Mbembe ciranaga igere ni itiragia mirimo na ni kuraga nginya kuria kwi mbura nini. Kumenya ndeto makiria ciegie Tosheka MH401 Hybrid ni oho ine tukihumuka ni sabu-ini ya Kameme Kayukamu. We wafata muno kuri ithui Kameme Kayukamu igi kayugaku. Uge waku na wone waku tukawamukira na ngahũ na rĩu nĩguo tũmatinda gwitũ makiria nĩtũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũgarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. All right, tuthiete wega thaa 5 na ndagĩka 33 in just a little minutes. Welcome to Petan's Technical College School of Cosmetology, Neo Hair and Beauty. Morutu agathomithio wega. Zuluno, bridal setting and makeup, training equipment, ne quality, modern facial machine, Hotstone G5 vibrator, diagnostic naigeyige, extracurricular activities, chiekuo, mathako, modeling, Mr. and Miss Peeps, creative arts, attachment ne guaranteed. Tosherere, Kiabu Petans Plaza, Lemuru, Thika, Naikuru, Roiro, Githurai 45 na Kayole. Intake Nerathie Nabere, Vimone 0707 490 390. Kameme Kayukamu igi gũkũ nĩ mũciĩ. Gwĩkate tondũ ciugo cia kanua citiraigana
gukwira uria Ngai unjekeire tondu ni manene. Njitagwo Jane Muthoni, muini wa nyimbo cia kugoca, na ni nyendete kameme pio tondu ni mutambo uria mukinyaniru. Ni ni nyendete tabarira ya canjamuka muno ni undu wa Baby Top aka Muthoni wa Kirumba na Chef Gathemba ni njanjamuraga. Kameme kayoka muingi mwagotosha. Jehova niwe muriithi wakwa, ndire kindu ingiaga. Atumaga njarahe uriithio-ini uri nyeki nduru, andongoragia mai-ini mari na uhuruko. Ni ariukagia ngoro yakwa, akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake. Ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo, ndire ugwati ngitigira, ni gukorwo uri hamwe nani. Thiari waku na muthegi waku nicihoreragia niguo gwikira. Jehova niwe muriithi wakwa, ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*380#. Right, very good. Areu kumania areu gutiri undoge ni gukorwo twi na mugeni witu njorua ya kothi part 2 Sammy K. Toro tutire turakinya ha gutungata. Bado twi kuria kwi Simon witu. Twi kuraihu we. Twi kuraihu muno. Muthe niguo twenda tuigue nginya uria akinya gitungata. Ni. Maria akigereire. Wacha tusikie. Atumiririe. Ndatuire tana waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nicikajoria kayurokagira ndibei tene atia igiriganirwo gucoka haha wadirikanaira kuga ni wega Imanueli wa Ngai niundirikanire nikio nie ndacoka kuga ni wega mathaithana maria ndanathaithana ongienda unyonie kimenyithia giaku we nduri waroria uthio na kungi uguo ndianatuika kiriga hariwe igiriganirwo gucoka haha wadirikanaire kuga ni wega Imanueli wa Ngai niundirikanire nikio nie ndacoka kuga ni wega. Eso thikagiririo nginya riri hi Medona gwaku umi soka kuga ni we
gucoka wadirikanire ugane wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka ugane wega nĩkĩo ndacoka nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega marĩa ũnjĩkĩire nĩ maingĩ nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega. Right, turenda gukorwo tugiguthogera thauti ino ya mwena wa live on Facebook. Na riu ndireciria ona ni yambata muno ni tukumirora riu just now. Negocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane akoragwo arĩ o Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũciohaga atũmaga wega na ũru cikĩrutithanie wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tigo mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmi nĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etire mara na kiuga Ngai nĩmuonetie ruo mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ gĩkĩra kĩetereire Ngai naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera ĩinĩ kĩkũinamĩtie ngoro nginya ũmũthĩ kĩu kĩratũma ũkire eta marĩtwa maingĩ riganĩrwo andũ andage kanini wĩna mathĩna wambe ũcũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩte nake harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiho mũico wa he mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmi nĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Hey, good morning. Nĩtũinamĩte ngoro na tũkorwo nĩ hinya ũrĩa tũthĩnĩkire na kũgirĩka kũingĩ ũcitũ cirorania kaĩ Ngai wa weko tondũ mathĩnĩko kaya matiganĩirie atĩ arĩ kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigĩe na mwĩhoko kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani tũtirĩ na gĩa kũrĩa tũtirĩ na gĩa kũnyua ona tagari oine tũgĩke atĩa tũige ciana haraya ona maũndũ maitũ twetereire wĩke ũndũ tiga gũkira atĩ arĩ kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigĩe na mwĩhoko kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani ũtana waku muoyo wakwa nĩwe ihinda irama kuma gũciarwo wakwa nĩriragĩrio ngona oine ngũgĩka atĩa nĩtĩ ciari meririe Jesũ mũrũ wa Daudi ndahoya njiguĩra tha tiga gũkira rĩngĩ
Kanya kiwa kimwetu Baro sitoihore Na sigena moyoko Kulimenyeka natea Atewe hamwe na idwe Ithe tutana waku Ugirehe ngura Wewe moto kama pasi. Tusikie hii chorus tushokere umiaro-ini. Nako inatoarekia rĩu. Daudi nĩatũmire andũ mbũtũ yake matore macakaya mage kwĩhanuni makinya kwa Hanuni akĩmanyitĩria na akĩmenjithia nderu ciao cia mwena ũmwe arĩa waconokeire Ngai egũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwetithirie makwĩnamĩrĩre. Thank you so much. Part 2 ya Njorua ya Kothi ĩrĩa tũkoretwo twetereire na njĩra njega mũno. Thank you so much Father Peter Ken. Ona ũroiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno no gĩke ũguo nĩ ũndũ wa hau twaria nĩgetha ningĩ tũtigagĩcambe mũno nĩ ngatho. Karibu sana wa Waithĩra. Good morning. Good morning. Ngai nĩ akũmenyereire Mũno makĩria. kuma itigana. Kuma tũtigane. Na nĩ woneka nĩ akũmenyereire tondũ na gataikare wekĩra gaka nĩ Nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai gũikara kwa Ngai rĩ tigũte mahinda. Wow. Ona he mũndũ ũranjĩrire mũthuri ũcio gwĩtwo Waithĩra gũikara kwa Ngai tigũte mahinda wĩtagwo Rwathi wa Jeni na Elija wa Jeni. Maranjĩra rĩu ũcio ekwa Ngai kũu nĩ kwagĩrĩire. Ti aratakwa mũno. Akuma tene. Nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ. Karibu sana. Asante sana. Kũrĩa gwitũ bypass kanitha-inĩ ũhiana atĩa? Nĩ kwega mũno. Yes. Na njokerie Ngai witũ ngatho. Nĩ tondũ o mũthenya wa Sunday. Yes. Andũ nĩ meyumĩrire na njĩra njega. Our concert. Yes. Thĩinĩ wa Nderu Ciaku live concert. Yarĩ thaka mũno. Wow. Na tũkĩona Ngai. Amen. Na njĩra njega. Amen. Ngai arathime mafans othe. Na andũ arĩa othe mokĩte. By the way kwarĩ na andũ a mĩthemba mĩingĩ. Wow. Ageni aingĩ mũno. Wow. Kanitha nĩ mwega. Na wĩna Ngai. Amen. Geithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wa Kameme. Makĩria tabarĩra na canjamũka. Nĩ ndoka njĩtagwo Apostle Sammy K. Na ndoka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Harĩa twatigĩrĩire. Harĩa twatigĩire. Nĩ hega mũno. Njugaga atĩrĩrĩ. Ndeto ĩno tũkaga kwaria haha rĩ. Nĩguo. Kana ũhoro wĩkaga. Wambere Ngai akũrathime mũno. Mũthoni. Amen. Nĩ tondũ wa nginya gũkũhe idea ĩno. Thank you. Tondũ tũkaga mũndũ akeitũrũra. Akahona. Wĩitũrũraga nĩkĩ? Wahona rĩ he mũndũ ũngĩ. Mũrwaru. Na nĩ ingĩ. Nini ũkĩroria rĩu thaa ici andũ arĩa mahũrire thimũ. Amen. There are so many. Amen. Na andũ ingĩ gwĩkĩra mũndũ akoria atĩrĩrĩ ingĩka atĩa ũguo hau twatigĩire rĩ family altars nĩ ndũ icio nĩkĩ gĩtũgiaga mũthenya ũmũthĩ ngũmwĩra ikare hau na njuge nĩ ũhũthĩkĩte na njĩra nene. Nĩ Ngai ngagũca Ngai. Ageni arĩa mokĩte haha rĩ nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ merutĩte. Nĩguo. Ũraigua ta rĩu he mũthuri wahũrire Naivasha akĩnjĩra niĩ nĩ ngoretwo ndete ciana ciakwa. Wow. Na nĩ ndakenire mũno akĩnjĩra kuma rĩrĩa twatigane na mũtumia wakwa ndagũthikĩrĩria ndĩraiguire kaba gũcokerera gũteithia ciana ciakwa. Amen. No kona nĩ andũ aingĩ twateithirie kuma hĩndĩ ĩyo. Ndamwĩra ũguo atua matu Ngai amũhe ũhoti wa gwĩka ũguo. Indeed. Na nĩ njũĩ ta ũcio. There are so many. There are so many. Nĩ ona nĩ hũrirwo nĩ aingĩ mũno. Aingĩ mũno. Ũkerigicania rĩu ũkerigicũra. Ona amwe aingĩ mũno matũkoniĩ. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno. We ũtahotire gũthikĩrĩria rũgano rwa Sammy K. Nĩ rũgano rwega rwĩ thĩinĩ wa YouTube itũ rwĩ thĩinĩ wa Kameme FM live. Tũtikwenda kũrikapu tondũ rwarĩ rwa mathaa matatũ na rĩu tũrenda tuone kana nĩ tũkũgeria kũrĩkia part 2. Na who joined just now Muigai wa Njoroge OGW akĩnjĩra
Oiga tutiramwenda rendi. Nĩ ndaire thĩna mũno atĩ nĩ ndarogirie kanua kĩaria. Rĩu horo ũcio ndĩratũma Bishop JJ ndarahorera ndĩreciria he gĩbeti arenda njikie. Rĩu ningĩ aranjĩra nawe ũrĩhe thirĩ no tondũ mĩtambo-inĩ twambe tũmũtambũre tondũ no uga he handũ akũgucire na agĩkorera na njĩra njega mũno. Hanene mũno. Tigaga thirĩ. Ũcio rĩ. Ndakũria nĩ baba wakwa. Ona ndiendaga sometimes ũgĩkamenya mũciari nĩ mũndũ nĩ mũciari ndendaga gũtengũrwo. Yes. Wanjigua mũndũ njigua ona wamwĩta ũrĩtwo Muigai. Ngaigua ndaigua guoya tondũ nĩ njũĩ mũciari ndakũheo gĩtĩo. Ũngĩkenda gũthiĩ level ĩngĩ. He ũcio wĩ mbere yaku. Ũcio ũrona wĩna maguta. Ona stage to ũngĩkona mbere yaku. Mũhe gĩtĩo. Yes. Tondũ rũcio gĩtĩo OX tiga kũnjĩtaga ĩrĩkanjĩtaga mama karagenia. Maguta make tokoro wahota gũgakora maguta make no magũtwara level ĩngĩ. Amen. Tondũ korwo ariũ a Jakubu nĩ mamenyaga ũguo mangĩhete Yusufu gĩtĩo nĩguo matingia korirwo na ngucanio yarĩ. Koguo mũndũ wĩ mbere yaku ona mũnini atakane mũnene mũtĩe. I love that. Yes. Rĩu baba nĩ twagũtĩa no gathirĩ nĩ tũgũgĩka atĩ arauga atĩ gĩtĩo kĩanjie na gathirĩ. No mũndũ wa siasa. Umuthi we have to do the closure. Very good. Twatigirire riu ni wa launch ya mbere na ukiuga kire gĩatũmire umihurire kirabu-inĩ ni tondu ni wetagwo ni mundu gwitwo Muigai wa Njoroge Kĩgũtha uria ukorerete uria ni baba waku gukuria kiwĩini-inĩ na ni agwitire guku irabu-inĩ kuria wahuraga na kuma hau no wathire ukirugoria launch kuria mwena wa Makuti gukigia traffic jam. Yes. Na kuma hau life changed. Life maisha magicenjia. Tugitiga riu no waharuruka Mombatha. Riu twi Mombatha. Twanje Mombatha nditi. Tuke riu turikitie. Na ni turaririkana twaharurukite na Catherine. Wa kuheaga ngari ukainuka nayo. Kaira mutumia ni kugura uragura. Mwaharira kuria ugetia 10,000. Ajia hau. Ajia hau Samuel wa Waithera. Twende kazi. Mwendete Ngai hau. Teithia Akenya ni ingi makwenda guteithika kiriu. Ndatuge atiriri maundu mane maria mahitukire. Of course yes. Ni maria mahitukire. Riu ni rugano rwaku. Ni rugano. Na hatire mundu ungi wina rataru. Yes. Riu ni rwega. Ni rugano rwakwa. Mundu othe taru na ngenire muno. He mwarimu ndagwetire ha tago Mr. Jeho. Yes. Ni oye rugano ni ratunyitithanirie na. Wow. Ndakwirire ni athire akindeithia kuika Harambe. Ona Karanja wa Macedonia ni ahurira na kenjira. That is a true story. Agenirie. Yes. Na Ngai amurathime. Ona ni andomeire nginya mabati. Wow. Muthenya wa Sunday. Muthenya wa Sunday. Amen. Look at how God works. Ona tukirikia ri. Na ni ogwituma. Of course. Ni wira wa Ngai ndire itheru. Yes, I know. Acha ndire itheru. Ni jitikiti kuheana ni kwega gukira kwamukira. Thank you. Twi Mombatha. Twi Mombatha. Na twathiga twagura njohi haria Muroro. Na riu twagicoka riu thutha wa gwicoka ri ni gwakigeire gukiuga ni gwakigeire na maundu maingi thutha ucio no ti undu wa thabari ya Mombatha ona ti undu wa thabari ya Mombatha acha iyo ni wachezire iyo ni ndathakire hatire handu ramenyeka very good ni gwakigeire na maundu maingi na njuge atiriri mbere yo ni ndaugite ni ndari na mutumia yes mutumia uru ndatiga ndamutigira mutiganite tutitiganite acha guku nigu ndauga watiga Nairobi ndamutiga Nairobi ru ndagicoka ndacoka ri ni twageire na kahinda kari karitu muno oga gukihana ta kugiana no kuma tene na nikyo ndaririe ndatigire ndari uhoro wa family altars kuma tene ni twakoretwo tukigiana na kengwire muthoni ungiaga ugi wa kumenya kiria gikugitagira hinya ni ukuhoteka na ihenya muno so hindi no ni ndacokire ri meciria makwa manyonirie atiriri ni tuthame tuke tuthame tume Kayole tuthie kundu kungi na tugiuka ithuĩ nĩ tũkuonete maciringi kũrĩa tumawega tugiuka ndakwĩrĩte nĩ twakoretwo twanyitana na mwanake etagwo Karũa Jackson tugiuka nĩ twakoretwo twa party nake kweheranĩra studio koguo ndekire mathabu ngĩona
wega na kana njira njega ni ya guthama ngithama ni ndathire ku ndathire Githurai 45 Githurai 45 ni kuo my sister nake ikaraga yes ndathi Githurai 45 mwathama na mutumia ni agire ciana ena kana ndari aragia ha ena kairitu kamwe ena kana twathama ri twathire Githurai 45 twathi Githurai 45 ni ngwiciria nga o maundu ma no manyumaga thutha maundu maya na reke ngwire ni ndaumire ndirikanaga ndaumire nyumba ya dabu imagine hakiri ciakwa ikinjira thi single ona ti one bedroom asa ngai ndathire single na wina mbeca cia gukombora eni ngithi ngikombora akatubeca turia tukiria tugithira iria magana riu no irakihuthika ni ndatigite o tubeca ngiga cia kirio igana na no ndo wajaia tukiria mbeca iria igithira na no turagiana na mutumia no turahitania no turaikania ndagika ya muico ri tukirana nyingi reke tucoke o kayoreria tumenye oiria yatumenyerete tondu ni ukinyaga handu ukona anga fulani ni rakurega no ndio ndiramenya atiriri ti nyumba ina thina niki heke gongona fulani kirandengeri yes gitari kiega ni twacokire kayore tugicoka nyingi kayore hindi uraruta wira uriku studio ni tondu ni mutiganira na kahura na karua riu hindi ndarutaga wira wa ndandikitwo ni mundu gwitwo Solomon Ng'ang'a Solomon Ng'ang'a ni anderete muno ngai amurathimage muno ni mwatigana studio ni mweheria indo iria mwagurite kana mwendia karua aru atigwe wika we wehera ndona ndimutigie warihwo wehera ona ti kurihwo ndamitigire uguo nikugia na mwagiana riu tukitu miari uguo arata matiagaga mikaniri uguo na ndeto icio ciothe ri ciauma atumia ate atuhe icio ndeto cia gutigana muthoni ni endete kwenjera twina matha asa ti kwenjera ni tuteithike wega nigetha ona atumia ni hatari muno wika mathabu kona atiriri kona andu aingi arata maiganire wira na either atumia o ni moaine ni hagiaga umwe wao oreshina kana uracheza uri ungi ni kyo nyenda gucera na kinyita na maina wari mu ne ke ngwire mukiganira wira tha ici aru tuiganira wira na nawe muthuri wakwa na mutumia waku mamenyane no hari cina waya tondu ndakoraga ona nigetha ona tutigane riu na karua yahanire tari mutumia wakwa guthi kuhana ta te gucinirira tigana nake no bado ndiramenya no hari undu uramugitira uramugia na kire kiramugia nigetha tutigane nigetha ona ni njoke no fujo no fujo aracirutia kundu guothe arugika mathabu ngiona twaikara thi na karua twacira ngiona mundu tumanetie haraihu bare no yumire nyumba ingira ginya wira ni wathira wira ni rudirie riu niho ndambiriirie ngihana ta W1 ni mwacoka riu Githurai ni mwacoka Kayole nduri wira ndire wira wandikwo ni Solomon Ng'ang'a ngiambiriria wira kuruta riu gwa Solo riu uraruta department iriko o guthie kurekodi riu Solo riu aheaga tu skodi uima goka ngarekodi uma na studio yake goka ngarekodi ukurekondeire Samirungu rwimbo rwa Shika arekodi rwaku rwakuhe mbia wagia thogo mwatigana riu acoka kwandikwo riu nyingi ndacoka kwandikwo rugano ndacoka riu ndaikarire gwa Solo na Simba Center ndetagwo riu tuma wira ugetirwo uka kwang'ania na mwanake ungi wetagwo Shark ahuraga na studio tagwo Cubit riu ni moka makanjitira mawira muno ngikinya handu ngiona aca kiria bataire gwika ri Kayole na ndigwikara riu hakiri ciakwa cianjiriria ringi thama thie mweki kai ngithie mweki uraingira single aca riu mweki riu ngoka riu nyambie na ndambirire na one bedroom ngioka na one bedroom ni ndakinyire handu oguo ngirutaga mawira hakiri ciakwa ikinjira aca na tondu ni uri kiheo giki gia kuhura keyboard nducarie kirabu kimwe uhurage mugithi ni ndonire ngai ni aheire kirabu getagwo Kamunge haria Kamunge haria kanitha haria Githurai ndahurire mugithi muthoni nyamu yakwa yandikitwo haria bana andu a Githurai ni aira yandikagwo Sami K every
weekend mugithi every Friday, Saturday and Sunday. No watigana na cia gospel. Ndirio gospel? No ndihithite gukora boini rwako ya ndaina ngauga atiriri kwindi saitani endete kundu atakimenyithia kuningiriria maundu matari na umithio uinjatane ayetu ngai ni ndatuirio Babuloni agetaburukia guoko ngicuria inanda ciothe tondu ndirikanaga ndaturite Babylon. Yes. Wira wakwa ari kuhura mugithi ndainaga handu hetagwo haka mugithi. Nĩũraina mugithi? Ũraina irĩkũ taina? Rĩu ndingĩhota rĩu thaici. Aca gũtirĩ tũrakinya harĩa hamboza weina. Ndingĩhota thaici. Hũra. Ona ndariganĩire. Which was your favorite rwĩmbo rũrĩa wahũraga kũu andũ magokera marĩa rĩu? Nginya Jose Gatutura magĩũka mugithi wakwa mũno. Na Samido. Kai gũthiaga. Nĩmokaga mũno. Ati kĩrabu gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Kamunge. Kamunge. Nĩwe wainaga kũu? Nĩ ndainaga kũu. Chief mugithi artist? Starring Jehovah God. Nĩ ndatũraga hau. I remember one day. Na nĩ ũrarĩhwo kũu? Nĩndĩrarĩhwo no rĩu ti mbeca. Nĩ cigana? Ndarĩhagwo weekend. Wakora Friday ndaheo 5,000. Nĩ njega Saturday nacio ndaheo 5,000. Icio nĩ 10. Urona si hamwe we. Tondũ kwamba kũnyua cigana ona kũu. We, urona rĩu cihana ũguo. No nĩ wanyua tũnini. Ego kugurira arata. Na gũkũhutia hau. Ũthiĩte. Yes. Na rĩu Sunday nĩ gũkĩrĩhwo. Kaũndũ kĩndũ ta nĩ gwatuĩka Sunday nĩguo gwĩkona wĩra wega. Koguo nĩ gũkĩongererwo ta 1,000. No reke ngwĩre indo icio citiandeithagia. Ndirikanaga rũcinĩ rumwe ndikariganĩrwo. Tondu na by the way ndekaga atiriri ndakoraga mbeca iria ndihitwo ruona ni ndina thira wa mwene kirabu wathomagera mugiko mugiko primary andu akume haha head boy ni maruga wari head boy ndari head boy head boy anyuire kuria Kamunge mutio ke andu a mugiko be live rĩu ni ndakinyire handu kwari kiroko kimwe tondu ndaiguite ona ni ndi munogu ni horo uyu wa ni utukanirie maroho muno kuti kuo wagiriire ku ni gwa Samido na no ndiroka guku ku ni kuo metetwa Samido na ari angi no ndiroka guku tauni ngaruta wira guku gwa Solo ucio ni mo ndaukirire ngira Ngai tondu nikiro Ngai ajaririe na kioneki akijira gutigo ndagwitite tondu ndahuraga mugithi muthoni andu makahe nona sadaka na andu manjitaga bishop kirabu makahe sadaka Ngai akijira atiriri uguo wonaga andu acio magika ri uguo kona magika ri hari unao ni atana muno turi atana muno turi atana uguo rona magika ri gwitiirio guo no uheagwo wi gwakwa kanitha-ini niwe muthoni ndatumirwo mutumia umwe wathiite kirima-ini na thiite thiku 7 ni tondu wakwa amen twacemanirie nake rucini ru ngeinuka tondu ona nginya rimwe nginya ni ndararaga na kuu ndurainuka ru mucine guthukire biu mucine no kurathuka no ndiraguthondeka na andu aya nao no mara uri ona ukurio Kamunge ona ru ona ndirenda niguka nguhe horo ucio he handu hakinyaga muturire ugakinya nginya ukonaga nginya ta tumio the mahana-ini kana thuri ni uri othigithirwo nyumba no yundu no taramenya kuria cirauma ni ndakinyite handu nginya hakuya moko ngauga ona ndurenda mutumia ucio ona tungitigana ndikahikania ringi ni ndadecide uguo ngatua matua ma na dauma guku nguhikira Kristo wika ni wamenya mutumia ucio twacemania nake rucini anjirire nguohetie haha nyitirira hau hakuhio na riu guku muragie ni murongerera ciana ndurahitia cai komona gworo ungi gutire thayo ndaigua ni njoire moko iguru ona ndikahikania no ndiramunda kana nitugire gakeri riu ni koge kaina process gakaronga Aposto mama ni maku ikora tuomero
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Nyamũ ĩno ĩretwo SHA nĩ maheni tondũ ũndũ wa mbere ira nĩ ndehete mwana gũkũ na twoka gũkũ thibitarĩ ĩratuĩkire ndĩngĩruta wĩra. Nĩkĩ kĩratũma niĩ na nĩ ndĩhete kandi ĩyo na nyuaga ndawa cia cukari mĩaka 20 na ndĩinũka itarĩ ndawa icio. Ndiĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa tongu na impeachment ndĩngĩteithia mũndũ wa bũrũri ũyũ ndĩngĩteithia bũrũri ũyũ kũgĩa na ndawa. We kwaca wa mũratha we tũrĩ arakaru nĩwe mũno tũgĩkuona atĩ nĩwe wĩ harĩa mbere ũkĩhũra deputy president. Ambe mũthiĩ bunge mũthiĩ nginya attorney general mwaria signature yakwa mũgĩcoka gũkinyĩrĩra Rigathi. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba ndũngĩtungatĩra gĩturwa gĩa thirikari no tungatĩre gĩturwa kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Itua rĩa igoti gũithĩrania gĩcunjĩ kĩnene kĩa akũrũ arĩa marĩ ritaya matiamũkagĩra kĩgĩna gĩa akũrũ kuma kũrĩ thirikari. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnjuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũrĩa wothe wĩna gĩturwa rũhonge-inĩ o rwothe rwa thirikari ndagereirwo gũkorwo arĩ gĩturwa-inĩ o gĩothe kĩa ũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee. O nĩ kũringana na itua rĩa igoti rĩrĩa riugĩte atĩ arĩa marĩ gĩturwa-inĩ kana marĩ iturwa-inĩ cia honge cia thirikari no mathurire gũkorwo honge-inĩ icio kana iturwa-inĩ cia ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. O nĩ gũithĩrania atĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe Uhuru wa Kenyatta nowe gũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa Jubilee. David Murathe athiĩ na mbere gũtungata ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee, nake Jeremia Kioni athiĩ na mbere gũtungata gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩu. Maabitha mũgwanja arĩa nĩ hamwe na Nelson Zuya, Naomi Shaban, Joel Kibe, Jimmy Angwenyi, Peter Ole Mositet, Fatuma Gedi, mũtungatĩri Mutava Musimi, oro hamwe na Joshua Kuti matigũkorwo na gĩturwa o gĩothe thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Tũtige na icio. Gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa andũ akũrũ arĩa mahurũkire wĩra kana magĩthiĩ retire rĩu matiamũkagĩra kĩgĩna gĩa akũrũ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa ndari KNBS ũnyitanĩri na bengi nene ya bũrũri CBK. No gĩcunjĩ gĩa 10 tu harĩ igana kĩa arĩa marĩ retire mamũkagĩra kĩgĩna kĩu gĩa akũrũ kũringana na mũtabania wa maũndũ marĩa marahutia mũingĩ mwena wa Naikuru Nimrod Kimboi. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ũkĩa mũnene gatagatĩ ka andũ akũrũ ona thengia ya gũkorwo matungatĩire bũrũri. Wanastahili kusherekewa. Kuna kazi wamefanya wakati wa ujana wao, wamechangia maendeleo ya nchi. Kwa hivyo hawastahili kutupiliwa mbali, na pia mashirika mbalimbali yanaweza kuja pamoja kuweza kuleta rasilimali. So ni jukumu letu sisi wote, serikali na jamii, kuhakikisha kuwa the environment in which the older person lives ni environment ambayo inawasaidia. Why should you not have a medical insurance ya wazee yenye hawalipi? Inafanyika katika nchi zingine, ili mzee shosho akienda pale hospitali atibiwe bure na rudi nyumbani. Tũtige na icio. Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩkĩrĩre mĩtaratara ya gũteithĩrĩria ciana cia ngoriai. Itanya rĩa rĩtana rĩrĩ nĩ kũnyihia mathĩna ma kĩmeciria gwata mĩtangĩko ĩrĩa ĩgũmagĩra ciana icio. Zakari Kamau wa Njũgũna arĩ na riboti ĩno. Tugithie na mbere kuruna maria maracungiriria mathina ma meciria. Uthuthuria uronania kinya ciana nyinyi ni cigumirwo ni ugwati uyu muno na kihonia kiria mitangiko eno kingiumana na ciana ici kuonio wendo. Uyu wa Peter Sege Njũgũna uria urugamirire mucii wa ciana wa Msamaria Mwema mwena wa Kibisi gukabete na uhoro makiria. Mwana uyu endagwo kuonio wendo tondu wa muonia wendo gutiri undu maundu mangithuka. No ungimuonia witho yake nake arutaga urume wake na ona kwegera ngero no wegere ngero ni undu wa maundu maria we uramuonia. Koguo mwana ucio endaga wendo. Ungione mwana ucio wendo ndari hindi angiciria meciria mo na mwana ucio mugutura mwindugu. Ni wega tumenyagete mwana ucio ni muciari wake wakuire, ringi muciari muono ni ateire mwana ucio aturaga ebita. Uru ucio ngirutwo niki ungirutwo ni kwendo kiria mwana ucio enda akaheo, kiu nikio kingihonia mwana ucio. Kuringana na Njũgũna, ciana ici cingĩiyũkio na cinyitĩrĩrwo cirĩ na ũhoti mũnene o ũndũ ũmwe na iheo cia goro iria cingĩtuĩka ũguni kũrĩ o mũtũrĩre-inĩ. Mwana nĩ arĩ kĩheo gĩake na mwana ũcio angĩthikĩrĩrio wega na arorwo wega nĩ mwana ũngĩthi kũraihu mũno. Bata mũno nĩ kũhe mwana ũcio mwĩhoko ũndũ atangĩmena ona hanini. Rĩu ta ici citũ cia Msamaria Mwema ikinyĩte hau nĩ ũndũ wa andũ a wendi mwega well wishes, tondũ ithuĩ tũtirĩ ndona
no itukenagio ni wewe ukaga wanoka mucamaria mwema ukihe ciana icio kindu. Twina harambee Jume nweroka mweri 5 ni undu wa kuhaririria kugura irio ciao, school fees yao ya nestia. Ngai witu akurathime muno, onawe utari woka na ni wendaga guka. Ngai witu akinyanire ihinda riu. Guko ni kaunti ya Kiambu, mitambo-ini ya 101.1 Kameme FM. Ni njitagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Nĩ ngatho Zakari Kamau wa Njuguna. Na muthia aikari a Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo marenda waki wa barabara mwena ũcio kinyanĩrio, makiuga atĩ tabarĩra ĩno matũrĩte merĩirwo kwa ihinda iraya. Nĩ riboti ya Kevin Kimaru. Muigi wa Ololua Kajiado ya Rũgongo ni ukaĩte kumana na gũthũka gwa bara ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie na kũnyitana na bara ya Mbulubulu gũthiĩ nginya Gataka, makiuga ndĩkoretwo ĩkĩgereka kumana na marima maingĩ marĩa marĩ barabara-inĩ ĩno. Ngwana boda boda he mutumia aragũithirio haha, ithuĩ tũrokire kũmuoya kũmũrogota bara, ona ũngĩmĩrora bara ihiana marima matheri, ona ndũngĩkua mwana mũndũ ena ihu ndũngĩmũkua, mũndũ mũrwaru ndũngĩmũkua. Hena ngari ĩngĩgũire haha ya cukuru, ona mwena ũyũ ningĩ hena ngari cirĩka gũkwama cia cukuru ningĩ na ingĩ ciagĩrĩte ciana cia mathako cia Ololua secondary, tũtirĩ akenu. Makiuga rĩu nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro cia mahinda kwa mahinda iria gũtarĩ hĩndĩ cikinyanagĩra. Na thĩna witũ wothe after 5 years twĩragĩrwo ũhoro wa bara, mũndũ wothe woka campaign, governor, senator, women rep, MCA na MP nĩ matũrĩte gũkũ matwĩrĩte ũhoro wa bara ĩno. Gachagua hĩndĩ ĩngĩ arĩ ha stadium na akiuga barabara ĩno akiuga barabara ĩno ĩgwĩkĩrwo rami, makiugithia mheshimiwa Ngogoyo nĩ mokire magĩkĩra atĩ kwĩna beacon ciĩkĩrĩtwo iria tũtarĩ tuo o wiki turumagĩra maita merĩ. Na rĩu makĩenda ikinya rĩa naihenya gũtacũkio na gũthondekerwo barabara ĩno nĩguo makorwo makĩaũrwo mĩtangĩko ya ihinda iraya. Ithuĩ tũrenda twĩkĩrwo rami bara ĩno rami, na ũhoro ũcio wa mũico, ũhoro ũcio ũkinye mũico, ũhoro wa rami gũtwaragia ũhoro wa rami ĩno. Ona gĩthurano kĩngĩ twĩgĩte gĩa 2017 kana no kũu tũratwĩragwo, no rĩu tũkinyĩte mũico tũkwenda ũhoro ũyũ ona kone president akinyirwo gwĩ gatũra gatiganĩirio, gatũra gatoĩkaine getagwo Ololua, na bara ĩrĩa main road ĩyo not less than 5 kilometers ciĩkĩrwo turami. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Nĩ ngatho Kevin Kimaru. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Stacy. Yes. Dan ananiuliza story yako. Nimedu. Tikoni uliruka na Kororia ina trend. Siwasikia ati. Agodi. Baadhi nimekuwa nikiwashiki. Nini wewe? Kwani unaniogopa? Usione Kororia. Ako hot. Kwani unaniogopa? Kwani uniulizi? Sio Kororia. Ukona Kororia ile todo. Ni Kororia nini? Usio Kororia Kenyo. Kuna nini broiler. Kimunde. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much. Tuthiĩte wega mũno tũgĩcanjamũka gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Rũgano nĩ rũthire wega na nĩ njũĩ nĩ ũrathoma kaũndũ. Njorua itũ ya kothi Samuel Waithira arĩ gũkũ. Tuthiĩte wega mũno makĩria na tũgacokia ngatho. No nĩ tũrĩigua andũ ndĩrenda kũigua harĩa tũrĩcenjeria rĩtwa rĩa kuma baba tũthi Waithira. Hau tũtirĩ tũranyita wega ũhoro wa idea ĩyo. Ndehe biru ĩmwe tũgĩcokereria. Tamasha la Africa Bound Reggae Fest 2024 wamepanga tusherekee mashujaa wetu na ushujaa. Tarehe 19 kutakuwa na Reggae Fireworks katika jumba la KICC. Njoo kutana na Glen Washington na State of Emergency Band, tupige sherehe mpaka che tukizikwenda kirasta. Kiingilio ni shilingi 1,000 kwa advance ticket, VIP ni shilingi 5,000 na VVIP ni shilingi 8,000. Jishikie tiketi yako leo kupitia tiketi.co.ke au dial *519*55#. Tukutane KICC na sisi tutakuweko. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era.
Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Right, thank you so much. Tuthiete wega tugacokia ngatho ni twacokereria. Thank you so much Dan Wainaina. Thaa thita na ndagika 14 yetagwo wa Kiruba. Yes, na nige toga theba. Atwina Wanjiku wa digital wa shosho riu ni wa digital. No shosho wao. Yes, na no kumenyithia ati gatheti ya PD marakwira ati tumundu turia tunini wikaga no tureho garuruku munene theini wa muturire waku ona maria makurigiceirie nikyo marakumenyithia ati ni wega to reduce to reuse na to recycle indo iria tuhuthagira iria cigithukia maria maturigiceirie tondu itanya kana initiative ya People Daily ni gutigirira ati ithuothe kana bururi ni watuika greener pastures, greener future. Munene wa Saiba gore DCI ya Vangaine achuria kana ndani ucio ati the news reader akona mutu ndararika mutu katia guko atirisa kiunere kanu ithige mere ndungihota gucheza chini ona akoro nĩ thaa thita na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College ĩtambũrĩkanĩte ũthominĩri-inĩ wa practical skills gũtigĩrĩra mũrutwo nĩegwatĩra ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ kothi-inĩ cia certificate na diploma. Mũrutwo wothe ũrarĩkirie form 4 ena mweke wa gũthomera hotel and catering, hair and beauty, automotive engineering, fashion and design. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole. Vimone 0707-490-390. Our website ne www.petansinstitute.ac.ke. Right, thank you so much. Tuthiete wega muno makiria tukigayana rugano na njorua itu ya kothi tugacokia ngatho ni tondu ni tuthiete wega. Ndirona Valentine akiuga uria ndirakienjera ati ni heshimu nguo zenye nimevaa. Valentine kwenjera gwaku gutiratorana nguo. Gutiratorana dress code. Riu ni ndirenjera nake mere no igwa mwena uria ri. Nake he maria arona. Mikorere waigua eitanite guku ikora nginya ri waigua macokio na kuria US. Yes. Marutagwo marima ni mutumia ucio. Miri. Koro kuria kwa CID nake ndimuraga he mundu wanuma online munjitira kanjera nicio ni wana thie borithi twetha oragani ndio thitaga borithi oyo obi shiki ni anu marenda ya tarega thimu ni ngugwita uno igwa ranjira oro a news reader andu andeithi ona kenaga soft support handu ona wera wanene hanatuika munene ne arakenio ni mere akomethia migwe biu ni abite wega asante sana reka tucokererie thiini wa tabarira itu ya njorua ya kothi na riothe maratwirorera riothe maratuthikiriria athikafu ningi muno maratuthikiriria ona Bishop JJ acio giothe thank you so much ni undu wa mathaa tucoke haria twatigirira riu ni guthukire biu riu ni gwathuka no kureha no rathi uguo gakora no riu oguo kahora riu ri gutirathoka ati uguo ati tutingigithagathaga tuongerere nyumba ni kurathuka gwathuka biu no me riu guthuka-ini kou ni kuo mwocokagia mucii mukinyaga mukera reke tucokie mucii igikora mundu ariga no guthuku na kuma kuna ciana ngenda akigo Bishop JJ ugaga atirire ati mutumia athia akahika ahika ari akagia kana kamwe agiathira kaka kange irio ri na thayo ri akagia kange tu akakinya handu kenje tutu gatutu twire ni tutwa muico wakora kange gatatu na egwethagira tutu twire thayo kaigwa ndeka muico mana twero I tell you no uretha thayo
urethera nginya wa muci na gaka ka mbere yes na gwetha thayo muingi na gwetha bado still kiugo ndenda tondu tugoka kurikia he kaundu ngwenda kuruta muthikiriria yes na gwetha nginya riri uria fedha na dhahabu cingiruma moko mako tondu itiraruma matwiraga ngai twanyita cinyitie moko ngai itingiruma hari kiugo wa njuria ohoro wigi niki gwakire atia ngicenjia ni tondu ndatigire twi Samuel Kinyanjui wa Maina ndire ndeita kuma tene ndire ndeita Samuel Kinyanjui wa Maina wakorire ugitwa wa Waithira to ni ndakurire ngioya gibande ngiitaga Samuel Kinyanjui Waithira haria hathuka muno kuria ya twaturaga na kuria njogu mugwanja ndanyita ni ndokire ngioya gibande na namba na ritoria mami riu ri ni ri nigu ndacemania na mutumia akijira ngwetereire ha nguhetia tondeirwo maita maingi ni ukomaga guku mutumia ucio anjiria atiriri ngoretwo ndi kirima-ini tondu waigua ni ndainite ngai wa ihinda ringi ni umui mutumia ndiamui akijira ni muini ngoretwo ndi kirima-ini na hoete ngai bana ici ciothe cikoragwo guku Githurai ngai ciaku ciothe iharurukio bana ciaku ciriambatagio crusade-ini amen igwanjirire poster ciaku ndenda guciona crusade ndirerire ngai uguo na mutumia ucio akirira muno mutumia ucio ni ritwa ndirariganirwo ritwa riake na tondu icokire na agioka na ngimuhuria rwimbo yacokire agioka gutuika client wako akijira riu ni rihoya riria hoete na ndakwira uguo nyumite kirima-ini na ndiraugire ona ndi handu nguingira nguka nguone mutumia ucio ni atumire ngoro yakwa igwe ruo ruingi muno ngiambia kuigua gucaya kuingi it was on a Saturday Sunday yakinya Sunday wari muthenya wakwa wa muico kuhura rwimbo kuria Kamunge ndahurire rwimbo ndakekwire muthoni-ini arevi ni manyendete muno manjiraga ni tondu wa mugambo na uria uraina na ni uraina kigoco no amenya ni mahonokaga thaa 8 muno ndahura rwimbo ndathi kuina rwimbo rwakwa rwa ngai wa ihinda ringi ngarumena ndiendete yani ndaiguaga rwindi ndaina ndaci ndaina mugithi niguo araigua wi mwega undu ucio ndi waragia ngaigua kurira ndaigua uru tondu Saitani anjoete akandu atakimenyithia yani ndaithia kuina ndathi kuina kigoco ngaigua aca bati gucoka mwena uyu ungi ndirikanaga wari muthenya wa muico ngirikana ciugo iria nderitwo ni mutumia uri na ngirikana kiroto kiria ndirarotete tondu kiari kioneki ni ndahoririe keyboard kwari thaa 4 cia utuku ngihoria keyboard na ndahoria keyboard nderire ngai uguo ndahoria ndukanareke ngacoka ringi Babylon ngirihwo mbia ciakwa riu kwi Monday tondu ndakirihagwo mathabu magiko no kimenya wikarite ha mathabu magiko ni ugicereirwo ni wikire ki koguo nginya mathao na Saitani no arakuiona mathaa ni ukundire riu nduriona nginya mathao na maku kuthaitha you in confusion yes na mbeca icio ciothe bado warihwo urari na thire wa mwene urari na thire wa mwene kiravu yes utire kindu urainukia ona winukitie mbeca nyingi na ngata 3,000 ndainuka ni nderire ngai ni ngwenda unyonie riu njira yaku tondu riu ni nginyite handu nganoga muno thia wira ndinukagia kindu ona nginya nyumba kuri hakwari o thina akoragwo kuri mathina thiiri uraigua ndina mwethi ogwa mwene nyumba ri ngai arathimage muthiru ucio tagwo Mr. Kamunge wakoragwo na ndaroraga na ndaririkanaga wakoragwo wi nduki ngombere ndehe nyumba koguo nduri kindu raruta koguo gutura wi ngombo uikarite haha nderire ngai ni ndanoga nyoni undu ungi ngai niho anjaririe na kiugo giake thiini wa Jakubu 2 akijira icoki na matamu ihoreragia no utana wakwa uhoreragia ngoro nigukuhoreri nigukuhimbiria no utana wakwa niho ndainire mboruga icoki na matamu ihoreragia barathi utana wa ngai uhoreragia ngoro iria yuritwo ni hinya nega thuthika ngai horeria ngoro ici ciuritwo ni hinya rira ndainire rwimbo ruu akenjuge ngai ni ahuthirire kora kigwa kurira ni ahuthirire tukinye muteremuko riu ri
kuri andu muturire-ini uyu ndikaragwo guo riria ndikire maine ngihoya andu itariganagirwo he mundu itariganagirwo mundu itagwo Muthoni wa Kirumba kai riu ni gutuma ndere tondu wanahuthika muno riria riothe ndaikarite mathina-ini Ngai agikuhuthira kuhurira rwimbo ruu he kai gogo tore biru emwe tikire guthinika ugietha mbeca no thinike ugietha gwa gwaka nikio Wilston Homes twi haha ni undu waku na riu ni tukureheire Juja Grove iria niyo estate ya gikiro kia iguru muno Juja yothe Juja South Estate kumithera Ruby's Petrol Station mita 300 kuma bara ya Juja Gatondo Road kwina amusement park commercial center mai thitima perimeter wall thukuru thibitari sewerage na ingi nyingi ukawigwatire broti ya 50 by 100 na thogora mufashirire wa 3.75 million wariha deposit ya 1.5 million balance ukarikia na mieri 6 title shirede urathimo 0711082011 bila maneno mingi Wilston is home kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM kameme kayo kamoinge kameme kayo kamoinge ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũkĩrũgamagia makũmbĩ nyonaga karo ngũgĩkĩra ngona Ruthu mamwĩkĩra ngona Gatuthu ekĩra ngona Dada Sara ekĩra ngakiuga no gũkiuga thank you I didn't know it means something. Yeah, it does. Mama na ngakũhũra ngagwĩtia chorus tanyandĩkĩra nĩ hinya yes Carolina Ngai woi amen nguga nigetha Ngai andute haria nyumite ri Ngai nĩakũhũthĩrĩte muno amen Ngai akũrathimage amen na agũtũrie muno amen ndaina rwĩmbo rũu rĩ nĩ ndacokire Ngai agĩkĩhingũra mĩrango rĩu wacoka kiugo-inĩ biũ na ũrĩa kwa Solomoni nĩho ngwenda gũgũtarĩria ũhoro ũyũ rĩ kũringana na matanya maria ndarĩ namo rwĩmbo rũu rwa barararĩ kana rwamenyeka rĩ ndeciragia rĩu nĩ ndauma thĩna-inĩ wa fedha na thahabu ndiramenya harĩ ũkĩgongona bado kĩrandenge nĩho ndĩrenda gũka tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũrenda kũruta mũthikĩrĩria ndiamenyaga kĩgongona gĩkĩ no kĩrandengeria nginya gĩa kwaga kũrũmia indo moko-inĩ niĩ rwĩmbo rũu reke njuge ũrĩa ndeciragia tiguo rwekire ndirikana ndarũhũrĩire hau ha Solo handũ studio igũrũ ngĩrũhũra na ndiamenyaga nĩ rũgwĩka ũguo no matanya makwa marĩ ũrĩa rwĩmbo rũu rũkwambarara mũno reke njuge Muthoni twaikara nĩ ndakinyire handũ ngiona bado still mbeca ici cia Solo bado citirani mundu koguo itirahotithia gũikara bado mũtũrĩre ũrĩa ndĩreciria nyingĩ ngĩcaria wĩra kĩrabu gĩtagwo Comfy Inn Ngai nĩ wacoka kĩrabu handũ hetagwo Comfy Inn reke ngwĩre harĩa kawa sukari Comfy Inn ngĩcemania na mũthuri mwega mũno etagwo Karanja wa Comfy na Ngai onake amũrathimage ndainaga wacoka kĩrabu atĩ no kugĩte ndũgacoka ndacoka tondũ fedha iria ndĩrona itiranyitamo itirahurũka itiraigana mane twarega roho ũcio mũthikĩrĩrie roho ũcio nĩ twaũkũmithia kwenda kũruta mũndũ ũmũthĩ nĩgetha mũndũ nĩ njũĩ kwĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ tene na muthenya wa Sunday still no wega kuga kũrĩa kanitha-inĩ tũgakorwo na igongona tarĩu nĩ nyendete kũrutĩra andũ o mweri igongona tarĩu rĩa kũbreakaga those family altars nĩ njũru mũno kũrengarũrĩra nĩ wahe ndagĩka cigana ona nĩguo matuta hanini ithainĩ tũkĩrĩkĩrĩrie twĩnacio niĩ ngĩcoka kĩrabu mbeca itiranyita moko ndacokire kĩrabu kũrĩa gũtagwo Comfy no ndiacokire kũina mũgithi tondũ nona rwĩmbo rũrũ nĩ rwa barara mũno nĩ rweka wega tũrũrumirie gũkũ na nĩ tũkũrũhũra niĩ Mr. Karanja njoire ndĩ ta mũini wa kũhũra gospel Sunday rĩu kĩrabu wow koguo ngĩkĩona mathabu ũrĩa ndakĩhoete Ngai harĩa rĩ nĩ aragĩũka akĩhingagia
ni ndacokire ru kirabu ndi muini wa gospel koguo bana yakwa yandikitwo Sammy K every Sunday kigosho koguo andu manjitagirira kuu na ciana ciao yakoragwo family day out koguo ndathiaga kuma thaa 10 ngamahurira nginya kindu thaa 3 cia utuku na muthuri ucio ni akindihaga wega riu ni hakinyire handu oria Ngai athiaga na mbere akihuthiraga athiaga akihuthiraga andu hari na muthuri wiho wetagwo twamwitaga Tony muthenya umwe ngioka kuinari Tony anjiria atiriri hari kirabu ki hari rogongoi na kirabu kiu ni kirahingirwo kuringana no tondu tuikara thi niyo na ngwicira nginya umuthi tungikara na andu thi ni moe nie njui okumahe uhoro wa Ngai tuikarite na Tony thiri ndamaheaga kiugo kia Ngai na manjita bishop enio mundu ucio ahuthirirwo ni Ngai kunjira ate hari ari ni hari kirabu kirahingwo na kirabu kiu ri ndireka mathabu ngona tongituika tongithio tuike muhunjia ku uthio hingure kanitha ku ni ngukurihira na ngukurihira matuko maingi mierire yothe gukorwo kiambiriria ni ni nguriha horo eyo kirigo mundu ucio anjira atia anjira ngati akijira tuikite mathabu tuikarite ha tukona wewe bishop munene ni otamenyaga ni ona ogwo winaga haria tukarira ni ona nginya tukirikia by the way confederate kagia andu magoka makaruta sadaka ngamahoera tukainoka yes ndarikagia cio ciakwa ciothe makaruta sadaka tukahoya andu makainoka akinjira ugu niguo ni ugu ngirite ngono ugu niguo wagirire ugekaga ugu kiumia andu ingi ni makwendete reke andu magukorage kwa Ngai riu ni na kuhuthia gwa ndari guru ingiambia kuhunjia atia na ona ngahunjia ri ndirikanaga tuikarangite niguo covid yokire riu hau niho Ngai anyambiririe niho covid yokire covid yokari kwi mawira marakirito kwira vira agithie ni nyona sometimes ona he mafans marauga ni wa mainagira kigosho 3D exactly yes ndathiaga muno riu covid ni oka kwi kundu kuragithio irabu aca ni kuhinge gicoka mucii umenye na kure ni gukuhiuhite umenye gutire kundu umenye ndire nie hindi yo nie skiza kodi cia kona itiandihaga koguo ndire kindu ingiuga ati hena any income at all iguka zero ona emwe ini reke ngwire muthoni nie ndirikanaga president Uhuru atangathire kuhingwo kwa bururi tomuthi umuthi wakiuga andu maingirage na mihaka Ngai arokire kuhe studio yakwa rucio tomuthi Ngai arokire kuhe studio rucio Ngai ahuthirie mundu etagwo Phyllis Buthia akihurira thimu akinjira uka oke nginya Thika ndenda ngunengere machine ici undihage kahora koguo gwatangathirwo tomuthi no ndiuma na kundu ingiruta kindu gwatangathirwo tomuthi rucio Phyllis yakihu Ngai amurathime ndimuhoyagira muno amen ngithingigira machine riu nyumba riu ona ndiagikomborete nyumba riu gucokia thutha ni hindi no tuoka toiganira na Samirogo studio wakigia no riu ni ici indo wanengerwo ni Phyllis Buthia apana indo no riu twina Samire ni araikara Samire mune aragaikara akendia indo agoka rimwe ni agacokia agoka nyingi ringi ni acokirie studio gira Ngai ni ngwenda undathime na studio ko tondu hindi bado ndio kuria ri no ndiroka no turaruta wira no turarutithania wira na Irobani S2 square S2 square riu ni gwatangathirwo horo wa mihaka kuhingo na andu maingiraga anga nyumba thaa imwe Ngai yake studio S2 square yale ya Samirongo Irungo kite na macini tondu akiri mbeca na ni njoke na kiheo tondu Irungo ndagikihura rwimbo mutukanie no riu no menya riu mwene mbeca ni aragikinya handu ri rwako mbeca ikamuonia endia studio tukimihingurisa maita matatu ni muhurire kwi nyimbo nyingi muno ta nyimbo nyingi nduka njethe hari uranjirite niho twahurire kiriro giaku niho twahurire nyimbo nyingi cia Irungo cia hindi iyo ona iria ndarutite hindi iyo riu reke ngwire riu studio ni twagikorwo twakiana twatigana na Irungo koguo Ngai ahe yako
gatagati-inĩ gaka rĩ studio no haria ndameigire rĩ ngikora muthuri mwega muno ni uria wangomborithirie nyumba ngimwira ona nyumba he nyumba ngitwariganitie ngimwira ona nyumba yo ngi ngwenda na ndiwe ni yake iroya no ndari na kioneki atiriri muthoni ni ngahingura thukuru ya School of Music kogo ndoya ino ya studio na ndoya rengi ati ya School of Music we besha ireko ni kiroto ni akiri kioneki ni jaba ni kione no ta jaba ni kioneki gioka guhinga na kioneki gioka gukinyanira ni ndari mundu ni ndathiaga ni ndi mundu wa guthire maini muno wa guthi kuhoya muno ndia muno Heaven's Gate Katoloni kogo ni ndakoretwo thiite muno hindi muno ndathiaga na ikuru Heaven's Gate kogo Ngai ni anyonagia nginya kioneki gia gukahe kanitha na turanyona kanitha munene ni nyumbere ngidoya ri ni ndauga ni ya School of Music amen naguo he mundu wi haria wari twikirabu warathite akauga ate ni ugatweka bishop ino minya wira kiambiriria ici na indo ici cia birithi tondu kuria ni kuo ndake kuma S2 Square andu no maramenya no nie koguo andu meheririe rito S2 Square nimekira S2 Empire Records koguo ma customer ito no maranyuma thutha koguo no mararehe tubeca koguo mbeca ici na mutirakigana na mundu ici aku ni gukiambia kugia tubeca ngiambia gwika branding nyumba icio muthenya uria ru covid yahiririe muno niguo ndaingirire social media ni ndiari mundu wa social media ona umuthi uyu ucira na mutumia akwa maita maingi wikaga ati niguo ndambiririe kuingira social media tukinyitana na mwanake wetagwo John etagwo John wa Wangui andu mamuri ambassador tukinyitana akinjira kutangithiaga live ukainagira andu na ugacoka ukahunjiria andu uguo niguo ndambiririe na mwanake wetagwo Thiongo ru Thiongo okaga akahurira ngita na ngahura keyboard tugacoka mukaina live tondu ru andu me nyumba ru kiria mari no social media uguo niguo kioneki giakwa muthoni kiambiririe kuriuka na ni hondokire nginira rakaruko Ngai rakaruko ukiruhura muno amen nie koguo ore ndiraina andu no maramukiria guku social media na ngiambia kuona nginya YouTube yakwa ngiambia gwika wega YouTube yakwa ni ambiriria kundiha maundu ma mekekire niki muthoni ndi kuria kirima-ini ri na kwanza ukinete ndingiriganirwo na ndironire ina 17 million views ndingiriganirwo na no nginya tuge tutikariganirwo ngikorwo ha ne twaurire rwimbo rugithie muno ni tukuina ru na tuhoe ndi kuria kirima-ini ri Ngai ni anjariirie uhoro wigie kumomora kigongona gia gwitu mucii akinjira ni kigongona gia kwanyu giko gikunyitite ndiambite gutaukwo ni uhoro ucio na njira iria yagirire koguo gutiri undu ndekire kuria hindi ndaiguithika uguo utakire na ugi ucio ona ndiakire na mbeca hindi ucio gwika uguo na ngeinuka gatagati-ini gaka ri ni twambia kugiana ru na mutumia muno ru ni covid na kai hindi yo micianga nayo ni haragana muno ni twagianire na mutumia muno joru cukangite gukucugaga nyamu yaringire kiringa kinya mici ni twagianire muno nginya handu agikinya ru ngika mathabu ngiona aca riu handu twanagirirwo guku news-ini ri ati Sami Keina mutumia wake ngidecide aca ru haha hakinya I better nie jehere na uguo niguo ndekire ni gwathuka ni gwathukire muno ukihera ru ndikinyete ndikambe gutengeria muno syllabus iyo ngituthika hora ona twenda uguo ona ndiracoka ngathigeria ni ndiganirwo ni nguririte na gaticio gakwa ge guoko haha ri ni twakinyete hindi no uraigwa ni ndirahunjia online online ngiambia kwiragira andu ni tukoragwo na mahoya ma kwihinga every Monday niguo kire andu ingi muno tukiambiriria kuhoyaga tukiambia kuhoyaga undu ucio kihana ni mutugo koguo andu othe ri andu othe ruma kiambiriria kuona uyu nwe muhunjia witu koguo andu mokaga na ndirikanaga by the way ndikirima-ini ni nderitwo mwito waku no apostolic no apostle ni ndiu ni kwa andu marutire na ritwa riu ni ndirikanaga madam umwe sister mutumia wakwa etagwo Julia wa Matheri no wokire akinjita ritwa apostle andu othe makiambiriria kwamukiria
gatagata-inĩ kau rĩ no tũragiana na mũtumia wakwa no tũragiana ni ndokire ni mũthenya ũmwe ngĩdecide apana ciaigana nĩ ciaigana nĩ ciaigana ona mwana nĩ akuaga na agaci nĩ aciaragwo na agakua ciaigana nĩ ciaigana niĩ nĩ ndaumire nĩ ndaumire handi akuire nguo nĩ ndaumire ũgũthikũ niĩ mwene ndĩ wika ngiuma ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ndathire ngĩkombora nyũmba handũ hetagwo Gatanga ona ngwĩciria andũ nĩ marigagwo nĩkĩ ndakomaga ũndũ mũndũ ũrĩa wakomborithia nyũmba icio rumu icio rĩ nĩ arigagwo nĩkĩ kaitauma kũu nĩ ngwĩciria mũirĩtu ũcio nĩ arigagwo na nĩ arigagwo akomaga gũkũ na gwake nĩ ha thutha sometimes warora mũndũ ndũkambaye kũmũtuĩra utambite kumenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere akomaga gũkũ na gwake nĩ na ha thutha niĩ ndatũraga handũ hetagwo Gatanga ngathiĩ ngakombora rumu hwainĩ ngoka ngarĩa ngakoma ngakoma mũthenya ũmwe rĩ nĩguo Ngai okire akirehe mũirĩtu ũmwe warĩ mũrata wakwa agĩũka na mũrata we mahoya mokĩte studio agĩũka na mũrata we moka twarĩkia kũhoya rĩ ngoro yakwa ĩkĩigua yenda mũirĩtu mokire na mũrata wakwa abotige rĩũire ugonja ngĩmũtare ndathithiĩte Bedmos baba rĩu tũkĩrĩ andũ othe warora rĩu kũrĩ nĩ wauma rĩu nĩ after how long rĩu mũtumia rĩu no amũtiga kũrĩa ciana nĩ watiga cigana hĩndĩ ĩyo ndarĩ na twana twĩrĩ tũnene no kana kamwe rĩu karĩ kanini ogitha kaima na no ugugite ogitha nayo wagaka kamera harĩa twana ogitha gakerere hayukaga gatatu yes koguo arenda twana tũtatũ niĩ nĩ njikarĩte rĩu wĩra wakwa kĩrĩa rĩu njĩkaga daily service ona nginya kuma nginya ũmũthĩ niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya ciana ciakwa irarĩ atĩa marĩhĩirwo thukuru atĩa maikaraga atĩa you're not a deadbeat father nyũmba ĩrĩhagwo atĩa no ũgaciona kila kitu ndio rĩu kĩndũ twekire no kũraihanĩrĩria na kĩmũciĩ nĩ kĩarema ta mũthuri na mũtumia no maũndũ maya mangĩ nginya ũmũthĩ ũyũ thukuru kũrĩha nyũmba rĩu how old is your firstborn thaa ici ena mĩaka ena 11 wow yes rĩu nĩ wauma 11 yes na ndaikara kĩndũ ta gũkũ ndĩroka on and off ngoka ngona ciana ngathiĩ ngona ciana ngathiĩ kĩndũ ta mweri wathira rĩ nĩguo Ngai arehire mũirĩtu ũcio thutha wa mweri thutha wa mweri ũmwe amũrehe rĩ ngĩona mũrata wake ngĩona mũrata ũyũ nĩ mwega oguo ũrĩa mũndũ agucagio ngoro nĩ ĩrĩ kũrĩa ekomaga ona tondũ wakararwo rĩ na nĩ ũkuĩte moko na igũrũ ngoro nĩ yahorera ningĩ reke njuge atĩrĩrĩ twamenyanire na mũirĩtu ũcio ũguo gwa kahinda ũguo niĩ mũthenya ũmwe rĩ nĩgetha rĩu Ngai ngwĩciria ndonire no Ngai wendaga kũnyingata kũu reke njuge Muthoni nĩho ngwenda andũ mambe maikare magĩkururagĩra ona gaikara ũgĩkururagĩra ndanina mweri kuma ndauma kũrĩa tuoka twamenyana na mũtumia wakwa rĩu nĩwe mũtumia wakwa tuoka twamenyana na mũtumia wakwa ta makadia ninire mweri ũngĩ ũmwe itagũrĩte ngari ngwĩciria ndekete maũndũ ta 10 what happened ndiũĩ I don't know ndiũrĩa gwathire niĩ ndonire o mbeca ciambia kũnyita moko ciambia kũrũma ciambia gwĩka niĩ ndamakire mũno ngĩambia gwĩka maũndũ hau nĩho nginya ona Ngai ekũnjarahũrĩra twanina ta thutha wa mĩeri ta 2 nĩho Ngai ekũnjarahũrĩra akahe mbeca ngathi ngagũra itĩ ngagĩa na msukumo biũ wa kũhunjia tondũ nginya ona andũ aya twĩnao no maranjĩra thiĩ ũkahunjie twethere handũ tondũ nĩ tũingĩhire ngathi na nginya ngakombora horo na Ngai indo yani ũndũ wakwa kwarahũrwo niĩ ndarahũrirwo na mĩeri 2 months gũtirĩ kĩndũ itarĩ ngagũra Prado ngagũra ngakĩ ngeka maũndũ maingĩ mbeca ikĩnji kũnyita moko yes ndũraikia igũrũ hau nĩho ndaririkanĩire kiugo kĩrĩa gĩa Heaven's Gate yes gĩa kĩgongona ngĩgeria gwĩka ũndũ ũcio nĩ gũkũrũgĩire hanini
o gacakaca-inĩ ici hĩndĩ ĩno tũragia na ndikarĩte mweri ũmwe rĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndathire kĩrĩma-inĩ na nĩ ndatũmire mbeca kĩrĩma-inĩ kũrĩa Heavens Gate ngĩra Ngai ndenda kũ break family altars iria indengeragia tondũ ndireka mathabu ngona atĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa baba itũ kĩnyumĩte thutha na gĩtirenda ngĩe mũtumia ũmwe na ti erĩ na ti atatũ ndĩrenda ngagĩa na atumia ta 20 ngĩririkana ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Daudi ngĩka mathabu ma ciana ciake Absalom nĩ wabati gũtuĩka mũthamaki no agairwo nĩ Solomon ngĩka mathabu ngona ona Absalom nĩwe wokire kũraga brother yake ngĩrora ngĩona this is family altar ngĩmenya niĩ ndĩkũndengeria kĩndũ kĩa mbere mũthoni nĩgetha break family altar nĩ kũrega ũregaga ũkamba ũgetĩkia nĩ ndarega rũrĩra rũu rũtirĩ gwitũ ũgetĩkia he kĩgongona niĩ kĩndengeragia no nĩ ndaregana nakĩo ũguo nĩguo mũndũ ahotaga kwehera family altars ngĩregana nakĩo na ngiuga ũrĩa family itũ ĩtarĩ yeka muthoni gwitũ gũtirĩ kwaingĩrio ngari nĩ mũndũ nĩ niĩ ndarĩ mũndũ wa mbere gũtwara ngari gwitũ kwa guka na ena ciana 11 we mwene no gũtirĩ mũndũ ũrĩ watonyia ngari gwake mũciĩ nĩ twarega ndĩra eka mathabu ngona gũtirĩ mũndũ no mwe wa gwitũ ũrĩ warũgamia kĩhiko ngĩkũma na ngĩkania roho ũcio mũno wanjanĩte na iyo batha na thutha wa gũtigana na iyo matharĩ nĩ akũhikania he mũtumia warĩ kũrĩa waregaga ũkome kũu ona ndakwĩria atĩrĩrĩ twaragia maũndũ maya nĩgetha twĩrute ndakwĩria ti ũmwe hau tũtiakinyĩte ndakwĩria ti mũtumia ũmwe atĩ na nĩkĩo ũrona ndĩrenda kũruta igongona rĩrĩ nĩgetha hũre roho ũyũ na ti erĩ nĩ erĩ hatwarĩ na mamu wanyu akĩgĩa ũngĩ ũrĩa waregaga ũrare kũu no so kinya igana ngĩmenya ta igana ũguo gĩciria rĩa ũĩ kĩndũ atathiĩte mũno nĩ ũndũ wa economy kai the spirit nĩyo ndĩrenda gũkwĩra mũthenya ũmũthĩ kũ break family altar ti thako na nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩramenya nginya baba itũ nĩ aranjigua nginya kewe mwene thayũ ũrĩa naguo thaa ici na mũciĩ ũrĩa naguo thaa ici tondũ nĩ ikarĩte naguo ihinda inene piũ nĩ ni ndahũthĩkire kũruta igongona ndahũthĩrire Judges chapter number 6 ngĩtuĩka Gideon tareke twambe tũnyite hau ningĩ nĩ haya Judges chapter number 6 tondũ kona mwanake mwega agĩa mũtumia akagĩa ciana agate kagĩa ũngĩ atuĩka agate that is the family altar akagĩa agate kagĩa ndarĩ gaciara gũkũ ndararera ndareka nareke ngũhe nginya ũndũ ũngĩ ta ndirũ nginya cousins ciakwa ndacirutĩire igongona Judges 6 Judges chapter number nĩyo ndahũthĩrire yugaga atĩrĩrĩ Gideon akiumĩrĩrwo tukũ nĩ Ngai akĩrwo no nginya mũmũreke igongona gĩa thoguo Joashu koguo Ngai nĩ ekire mathabu akĩmenya gwĩ kĩgongona kũrĩ ũndũ Gideon kũrĩ handũ atarĩ thiĩ hena kĩgongona gĩa ithe amen ngĩmaanisha ũguo niĩ nĩ niĩ Gideon wa mũciĩ witũ na ndigathiĩ handũ ndĩna kĩgongona gĩa baba ndĩna kĩgongona ndikiũĩ kana kũrĩ mũndũ ũngĩ wake hana those altars family altars ngĩdecide ndoka Gideon rĩrwo nĩ Ngai ũkĩre kũrĩ ũtukũ ũmũmũre kĩgongona gĩa thoguo Joashu reke ngwĩre ngũrute ũmũthĩ ũyũ ũtukũ ũgayanĩtio maita mana amen nĩ kũrĩ ũtukũ wa kawaida na nĩ kũrĩ ũtukũ wa thogora na nĩ kũrĩ kĩroko gĩa kawaida na nĩ kũrĩ kĩroko gĩa thogora koguo Ngai amwĩrire ũkĩre ũtukũ gatagatĩ koguo ũcio nĩ ũtukũ wa thogora koguo ndokĩrire thaa thita cia ũtukũ I decided gũtũma kĩgongona kũrĩ thaa thita cia ũtukũ nĩgetha arĩa kana maroho macio kana kĩgongona ũratũma kĩgongona na kanua gaku no through mbeca ciakwa ũkĩruta tithe I believe in tithe Geruta tithe that is sacrifice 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 gĩtũma kũrĩ ũtukũ gatagatĩ ngĩcoka kũrĩa Heavens Gate ngĩcoka ngĩhoya ihoya ya kũ break jakina nĩ tũtũra tugaga nĩ tũgathiĩ no nyende ũgathiĩ ona by the way kũrĩa gwitũ nĩ gwaka ndĩraka gwaka kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke prayer center tutaenda prayer center carie mũtu ũthiĩ ũthitange kĩrĩa ingĩenda gũthitanga amen ũtukũ ũcio ngĩũkĩra na ndirikanaga mbere ĩyo ngĩthiĩ Heavens Gate nĩ ndathiĩte bado ngathitanga caitani nĩ kũiya thayũ wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ kũiya njata yakwa nĩameonire that night bado nĩ ndacokereire caitani ngĩmwĩra niĩ ndiathomire igĩrĩra mbia ciakwa cia gũthoma haha kĩrĩa gĩothe batiĩ gũkorwo nakĩo ihinda rĩrĩ
niä gä tikaio nä family altars niä gä batiä gå korwo kä haha batiä gå korwo ngä teithä amen niä gå tirä kä ndå gä akwa gä batiä gå thiä oro å guo niä ona ndibatiä nä må thoni reke ngwä re ciugo nderä two nä ngai nderå ngai ngai anjä rä te ndigakå raga gä kuo gä a thoni gä kuo atä gä a thoni atä ongorwo arä anga må rimå anga må na kana atä å thiä wä ke accident no ndamwä rire kä rä a gä othe gä batiä gå korwo gä gä akwa Shaitani ndagwä kä rä ra må haka wä ikare o kå u kä gongona gä a gwitå ndagwä kä rä ra må haka wä ikare o kå u ngä rutä ra nginya kazini ciakwa believe me Judges 6 ndwä kä re hau no pin believe me yes twaikaranga no igua ngai å rä a randwara horo ya mwä ki ä kä ihå ra amen ä kä ihå ra yaihå ra ngai anjä raga nä ngakå he kä ndå gä tagwo hau nderwo amen nä Bishop Michael Wanderi amen amen wow niä ndirikanaga horo ya mwä ki yaihå ra ngai anjä raga nä ngagå twara ngå he kä ndå gä tagwo arena ndarigagwo what is that ona ndokeragia må tumia arena nä kä må ria arena nä ndå rä u nä å hikanirie eni rä u ndä na må tumia etagwo Susan rä u nä tå kinyire handå na mena må tumia å rä a å ngä ä tå gwä ka nä ciana tå kå rera tå rere twä hamwe no ngä menya bado still kä gongona gä kä nä getha gä tikana kore må tumia å yå ngiongerera kä gongona kä ngä niä må thoni nä ndä må ruti wa magongona må no kwa ngai amen ngwiciria ona må rogi å rä a må nene ni ndangä hota amen ndå ngä hota na kä gongona kä a gwitå bado gä tingä hota aca tondå nä nä njå ä kå ruta amen nä njå igongona nä å rä momoraga kä gongona rä u rä twakinya nginya ngai twakinya handå ngai atwambararia ndathiä nginya maå ndå makwa nini marä a rä u ndagiginyanaga ngakora ndiragiginyana tondå nginya gå thiä horo ä rä a rä u twaumire nä getha tå thi gå kå tå rä ndakorire må tumia å rä a ndakorire ahingä te handå ä ra kwaria nake yani ngai agekä ra agatua ciugo ciakwa ta banga acituä te ta banga no no igua my father hä ndä ä yo ndanjethaga må no no hä ndä no rä u ndoka kwambarara må no rä u nä å kå igua tarä ngä nä aragå caria nä ndandicaidire ndigå tå ra na maturo ngoro and I decided tå gå ikara thä tå rä anä re tå theranä re ngoro å ndå å cio å nyume nä getha hote gå tungata ngai ngä mwä ta tå gå ikara thä ngä gå ra ngå kå tå kä rä a tå kä nyuanä ra na ngä må he tigiti wa kå inå ka ngä menyaga bado ndeka å guo nä getha å ndå å cio ume ngoro-inä yakwa nä igua ndakwä ra nginya å må thä å yå ndoä thayå rä a naguo nginya å må thä å yå nä nä ndaå thogoreire tondå nä igongona nake ndamå handä ire ngä ra ngai nä ngwenda å garå re meciria ma må ndå å yå å garå re meciria nä getha tondå nake ti kwenda kå rä o kä gongona nake kä amå teng'eragia tondå ngä ka mathabu å rore tarä å rakora må ndå ta Amnoni mwana wa Daudi arakoma na mwarä wa nyina tarä we baba wanyu ahike må tumia å ngä bratha ä yo ya må tumia å cio woka ĩkome nä twarega nona etagwo Tamaru Amnoni agä ka gũkoma na Tamaru na nona Amnoni okire kå ragwo nä Absalom koguo kwarä na gachaini kau kwa Daudi gakå ragana hangä akinyire handå må ndå amenye this chain ta mutumia ule wale na ni hare nginya chain ya umaraya ona chain ya unyui wa njohi unyui wa njohi ya kwaga indo ya thina even ona chain na andu ingi makanie chain nginya ugakoraga ati susu witu akwire ni cancer ogo hare na tata ungi witu wina guku nake na cancer that is chain ndwarega ugakoraga iyo ni family altar ukaiguaga inyothe kogo inyothe mongia kwimenya no murago inyothe ni cancer no murago inyothe ni depression ni unyui wa njohi ni mitino ya barabara ni mukingo wanyu kwa gutangigia mundu Gideon kuma muthe witage Gideon no ukaruta ukahandagira nginya brothers ciaku ni ndatwika Gideon Judges 6 ugacihandagira igongona ukaugaga gwa Sara mutumia wa Ibrahimu ri gutiageagwo ciana gutiageagwo no Ibrahimu ni akinyire handu no menyo karugano gaka ni gakinyite handu nginya gakagwatia Ibrahimu gakinya handu Biblia yugaga in the book of Genesis chapter number 15 Ibrahimu ni aneganirie Ngai akimuria niki gitumite unjikari uguo uguo ni kumanisha ni ngoka kugayo ni mundu uyo nyandikite guku ni ogoka kungaya Ngai akimwira aca Ibrahimu ndukagayo ni acio ukagayo ni ciana ciumite muthimo-ini waku akimuria gwika atia akimwira uguo niguo bati kunjuria nitucemanie kirima turute kigongona agithina igongona agithina ndegwa na ng'ondu agithina ndirahũgũre na ndutura akirutira Ngai igongona Ngai ndamwirite nguka thaa cigana no Ngai ni okire na akieheria
that spirit akeheria that family altar ya gwa Sara hau Biblia ugaga Ngai akihingura nda ya Sara ni tondu wake wa igongona ri hinya muno ungituika Gideon wa kwanyu urutaga igongona ubreakaga all those family altars kwa sababu ni ufati family altar ega na kanua kindu kia mbere power of the tongue nitwarega uguo turakuma ati nie angikora baba itware na atumia 30 nie ndikagia no ndi nake ndahoya Ngai kwa saginya unjikire murigo wa kumwendaga akumuragia ginya ore ile tha cigana murigo wa ukaigia murigo family altar niko yathire imomokete tu shaitani ndendete kumenywo ungemenya shaitani ne kweheraga raini ni nyiterera hau Are you learning something? Yes, I am. Are you there? Yeah, mama. Ukomirwo ni uhoro. Ni ukomwona thutha wa hema. Ciria ni mugonjwa waku. Ukihingura counseling. He's one patient that I know and I love. Yes. Ona ginya ni aranuma. Oyo. Thank you, mama. Judges. Back. Kiorarira. Kameme kayo kamoige. Woko no mushie. Gutire mundu tangienda witanio na king, gutire mundu ungithura witanio na queen. Yena nyonete mwendwa wa kwendana nake. Nigetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Ninyendete Sajamuka na Muthoni wa Kirumba kana Baby Top mena Chef Gathemba na makiria ngenda njorua ya kothi. Gutire mundu tangienda witanio na king. Kameme kayo kamoige. Mwagotosha. Kameme kayo kamoige. Kameme kayo kamoige. Kameme kayo kamoige. Kameme kayo kamoige. Petals Technical College School of Engineering. Hoko murutu aregwatira technical skills thini wa vehicle technology, electric engine, VVTI, diesel and petrol injection EFI, electrical wiring and equipment. Nagathomera kothi ya plumbing and pipe fitting, electrical installation, solar and CCTV installation. Arutwo ni methagirwo attachment. Hostels ciekuo na well secured na nikore wifi. Tusherere Kiabu Petals Plaza, Lemuru, Thika, Naikuru, Roiro, Githurai 45 na Kayole. Intake nirathie na mbere. Thimone 0707 490 390. Muremi wa waru, nyanya kana mahua maros, ndukamakio nĩ mĩrimũ ya early blight kana late blight harĩ mĩmera yaku tondu Agriscope rĩu nĩ mokĩte na ndawa ĩretwo AgriWin 720WP. ĩno nĩ fungicide ĩrĩa ĩna ũhoti na hinya mũingĩ wa kũhũrana na mĩrimũ ya fungal harĩ mĩmera yaku. AgriWin 720WP ĩna hinya maita merĩ wa kũhũrana na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ fungal na oho ĩgatũma mĩmera yaku ĩkũre ĩna riri mwega na ĩkaruta magetha maingĩ. Agriscope AgriWin 720WP na umihũthĩre mbere kũgitĩra waru, nyanya kana mahũa ma rosi. Ndeto makĩria thoma kĩbandĩko-inĩ kĩa mũkebe wa AgriWin 720WP. Right, thank you so much. Tugacokia ngatho kuri uratuthikiririo na we uratwirorera. Ni ndirona muringi muno makiria ngirikia kuriha o biru ingi imwe tu ya haha together as one. Agente tugatangike ngoro ringi tondu Together as One Micro Investment Limited turi haha gukunyitirira. Urabatara ukorwo na logbook tugakuhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing hari ngari na 70% nayo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tuone oethi muno in the market. Nairobi Toy Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela na Eastern Bypass. Simone 0719880883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Oyai na ni mukuheo, mathai ni mukuona, rigarigai murango na ni mukuhingurirwo. Ni gukorwo ria wothe uhoyaga ni aheagwo, na urio mathaga ni onaga, na urio rigarigaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira hoyai na ni mukuheo taskiza ya thimu yaku hihinya *860*387#.
Right, Heaven's Gate is a game changer. I'm a witness. Oshone Wainaina Shakes. May Elizabeth Kangethe, today's Jorua is what we need. I must listen to the end. Keep up, Apostle Sami. Thank you so much. Na leo the maratwadikira mko wengi zaidi ya sana. Asanteni sana. SMS ni nyingi muno gaithi na mbere na kumurathima muno makiria. Hey. Samueli. Riu ni waingira arena. Yes. Nidoka ndaigira ona ndirona muthuri uria waheire. Yes. Waheire namba iyo. Etagwo Jimmy Gichacha. Jimmy Gichacha. Ngai murathime muno. Ngai akurathime. To no wahuthikire kunyonia horo iyo. Riu ni ndathie ri. Ngai andwaririe uguo. Kahora. Yes. Ngigikora he. Ndambia kuhunjia. Ala. Ndambia kuhunjia. Corona COVID. No, ni tuherire COVID. COVID ni athira. Ni kuhingukire. Ni gukire kwa hinguka. Tondu hindi no ya COVID ni gwo twakorwo na mahoya niguo ngwirire. Yes. Mahoya to mahoya. Ndagioka Ngai tondu juga no Ngai wakiendire ukihuthike uguo nigetha ngithie ngituike kiria ndi muthenya wa muthi. Tukihunjia ngona maciaro ngiona kanitha hia ni waihura. Ala. Tuguthiite. Kanitha ni waihura. Ngai agoka na njira nene muno makiria. Nie ni ndacokire ngiuma hau. Ngithi ngikora Apostle Maina James Ng'ang'a. Ngai ni andindikire muno kuo. Akinjira thio mukore. Na uthie ugatwara umutwarire thimiti. Wamutwarira thimiti. Kiri urenda gwaka ni ngagwakira. Amen. Ngithi ngimutwarira thimiti. Na ngithi ngimwira nie. Ngai anjiguithitie akanjira. No ndenda ujitiririe maguta. Tamakatutie cokanirie. Na ni amakire muno tondu na njuririe atiriri kaini maheanaga. Niwa njuririe. Kaini maheana ndikarigana ricigo icio. Bishop Ajuri. Kaini maheanaga. Ngimura niki? Atiri ni ndidaheo ni muini kindu. Tondu amutwarire thimiti. Ni ndidaheo ni muini kindu. Wadi kuria kundu-ini marutaga. Ngimura sa aini thiko ici iri kaini maheana. Ni magarurite. Karaigo maheana gotwana. Kai maheanaga. Ugawe twana na rundu turaheana. Ngimuhe anjirire atiriri woe tiri haria. Yes. Ndina indo nyingi muno cia gukuhe. Ukue tiri haria na ihiga. Anjirire onake athie Israeli ri niguo athire agika akigura ihiga. Ngai akimurania akamuhe nyumba nyingi. Wow. Anjirire woe ihiga haria na tiri ukue. Uguo wacikua ri Ngai agakuhe ndukanahoe Ngai ho ukindu gia gwaka agakwagira. Ngai athia gwakire kundu kuingi na akuhe migunda mingi. Ni oireke ngwi tapping the blessings. Yes. Maundu macio ndimonete uguo muthoni na maitho makwa. Ndirio kuu ngiongerera kigongona ru gia guikara biu na mutumia uyu wakwa. Ngimurutira igongona ria akindirio nake ona ngikorwo kwao nakuo ni kuri na kigongona. Ni andu aria mahikagio ni aria mahikanagia kwa Ahabu ri. Kwa Ahabu gutiari kigongona kia muci. Ciana cia Ahabu airitu ngiahikirie muiritu wa Ahabu ugukua wakuaga we wa muhikia we agatigara. Yes. Gutiakoragwo kigongona gia kuhikania. Koguo ngimenya ona ngikorwo tondu nawe kwa muthoni ni kuri kigongona. Tungioka tucemanie nawe utuike mutumia wakwa. Uguyoka na kigongona gia kwanyu na ni njuke na gia gwitu. Koguo ngimenya gia gwitu ni breakite na ni menyete uria gwika na ni ndirakirinio hingo ona gia kwa uyu no nginya ndigiikarire. Yes. Ngigiikarira 90 ngitiga ndaruta igongona na ngiongera igongona ringi na nginya umuthi uyu nduraga njikaga uguo nigetha kigongona kiria giathi kwarahuka ciacemania altar versus altar uti kigongona kingihota kia Ngai ugakoraga kigongona kia Jehova nikio kirarugama tondu gutire mutumia muru na gutire muthuri muru na gutire mwana muru ni magongona maragia. Gutire mwana muru asa gutire muthuri muru gutire mutumia muru ni magongona maragia. Ugwikora mundu mwega mundu rariho mushara mwega no mundu ucio aturaga njohi-ini. Koguo arariho kindu around 200,000 ona 300,000 no aturaga njohi-ini. Wageria kurora kiria ekite hatire ndari ona mucio wake. His family altar ni eraikara kiaragia no bati kugia na kigongona nigetha kigongona ki ogiothe kingitua kurugama
gigakora ha hena kigongona kiraria Biblia iganagia muno in the book of Mark chapter number 14 yes mutumia ule wali mumaraya ogekire mathabu Lazaro ndari mutumia Martha ndari mutumia onake mwana ndari mutumia ndari na muthuri na ona tutithomaga family tutithoma mamu ona baba o kuria mari tutimoe no athire na cuba ya maguta hari maguru-ini ma Jesu Kristo akiriraga akimuhuraga na njuiri atumia ni mwendete njuiri akiruta njuiri yake ya goro muno andu makauga ni athengio hau ucio ni mumaraya akuire family yake yothe yao yothe na maguta macio manungi wega nginya gwatuikaga no mateithie ciana cia ndigwa miaka mingi no marihe anga thogora anga wake na kina agithii nayo hari Jesu agitwara family yao agithambia Jesu Kristo maguru kumanagia na hau karogano ga family yao gagicenjia nyitirira hau niho turarugia naho wow kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ nyamũ ĩno ĩretwo SHA nĩ maheni tondũ ũndũ wa mbere ira nĩ ndehete mwana gũkũ na twoka gũkũ thibitarĩ ĩratuĩkire ndĩngĩruta wĩra nĩkĩ kĩratũma niĩ na nĩ ndĩhete kandi ĩyo na nyuaga ndawa cia cukari mĩaka 20 na rĩu ndainũka itarĩ ndawa icio ndiĩ ngue nĩ ũndũ wa andũ arĩa atongu na impeachment ndĩngĩteithia mũndũ wa bũrũri ũyũ ndĩngĩteithia bũrũri ũyũ kũgĩa na ndawa we kwasa wa mũratha we tũrĩ arakaru nĩwe mũno tũgĩkuona atĩ nĩwe wĩ harĩa mbere ũkĩhũra deputy president ambe mũthiĩ bunge mũthiĩ nginya Attorney General mwaria signature yakwa mũgĩcoka gũkinyĩrĩra Rigathi ũma wĩigĩrĩrĩku no camba Igoti nene nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda kũrutithio wĩra kwa mũtaratara wa marĩhi ma thukuru cia ngathĩ cia igũrũ na mwana wa mĩaka 4 kuma itũra rĩa Nyacaba kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place we mwega njĩtagwo Dan Wainaina tukwambĩrĩria na kũrĩa igoti-inĩ na nĩ atĩ igoti nene nĩ rĩarekereria mwerekera wa kũrũgamio kwa ihinda kũrutithio wĩra kwa mũtaratara wa marĩhi ma thukuru cia ngathĩ cia igũrũ Mũcirithania Chacha Mwita arekereria itua rĩu thutha wa ihoya gũikio nĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gĩkundi gĩa gĩthomo kĩrakũrĩkana ta working group hamwe na ikundi ingĩ igĩrĩ hĩndĩ ya kũrekereria itua rĩu Mũcirithania Chacha Mwita nĩ arigĩrĩirie minister wa gĩthomo Julius Migoso Gamba hamwe na maabitha angĩ a rũhonge rwa gĩthomo harĩ kũrutithia wĩra mũtaratara ũcio nginyagia rĩrĩa cira ũcio gathikĩrĩrio na ũtuithanio nĩ cira ũtanyĩtwo gũgathikĩrĩrio nĩ igoti tarĩki 16 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ tũrĩ wa 2024 Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 4 kuma itũra rĩa Nyacaba mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti makiuma nduka-inĩ arĩ hamwe na Showe Waira mwana ũcio aramũkĩra ũrigiti kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ amu mĩhang'o ya ũrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu nĩrĩkĩtie gũtharara thutha wa arigitani kũiga mĩrothĩ nĩ kĩrĩa makoretwo magĩtetia nĩ kwaga mĩcara ya kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani aramenyithia arĩ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 na tũkũnyitanĩra nake mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ aikaria matũra matiganĩte gũkũ Nairobi nĩ mekwaga ũtungata wa maĩ kwa ihinda rĩa ndukũ 2 iria nĩ ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũtungata ma maĩ nĩwe engineer Nahashon Muguna arauga maũtungata macio marũgamĩtio nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya gũthambia matangi ma maĩ mwena wa Uhuru Highway oro hamwe na mwahũkanĩro wa barabara ya Haile Selassie hamwe na matũra mangĩ marĩa mategũkorwo na maĩ nĩ marĩa marĩ barabara-inĩ ya Mombasa Road, SGR, Ngara, Limuru Road, Park Road, Murang'a Road, Gigiri, Embakasi, Tasia, Gĩkomba gatagatĩ ka matũra mangĩ gũkũ Gĩcuka na mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Girigiri Martha Wangari nĩ ateterithĩtie ciĩgiĩ ũnyiti mbaru wake igũrũ rĩgiĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua akiuga ndũgũ ĩrĩa mombire mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 nĩambĩtie kũrũgwo na thitango iria atwarĩirwo mbere ya mbunge ya gĩbũrũri
ciĩgiĩ kũmũhagũra. Mũmbunge ũyũ arauga atĩ thitango icio itirĩ na ũritũ wothe na gũkĩrĩ ũguo itikinyanĩire harĩ kũhagũrwo gwa Gachagua. Wangari ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wa cikaro cia speaker wa mbunge ya gĩbũrũri augĩte we ndegũkorwo akĩnyitanĩra na aruna ake harĩ ikinya rĩu rĩa kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Mimi ni mama vijana ndeihi theri na kwa hindi giuka muci kihunyukite fiu ni uthambagio gagiteja na mai na kirai ina ithuka tungigikiga tute mwana witu na mai na kirai mundu mugi ni ari mehere ohoro tutikamenwo na twimene. Sisi tulichagua hii serikali, tulipenda William Ruto wakiwa na Gachagua, na tumeangalia hata ile mambo imesomwa pale haikuwa mambo ambayo iko na uzito wa kufanya mtu atolewe kwa ofisi. Haina hiyo uzito ya kufanya utumuliwe kwa ofisi. Hiyo tumekataa. Na mimi nataka Kitangwanyi niwaulize wale ambao wanasema kama mimi tusimame na Deputy President Rigathĩ Gachagua, nataka nione na mkono. Nataka nione na mkono. Mnasema Rigijia wachwe. Rigijia tigano nake. Na mimi ninajua tayari wameanza kuguza mlima. Hakuna mambo ambayo haiwezi suluhishika. Wacha isuluhishwe ndani, sababu tulifanya kampeni pamoja. Kwa hivyo nasikia uchungu wakati tunajaribu kutenganisha. Itakuwa ngumu sana. Na tũrĩci ciĩgiĩ ndereti ya kũhagũra DP Rigathĩ Gachagua nĩ atĩ kĩama kĩa ODM gĩtirĩ na mũrũgamo wa hamwe wĩgiĩ ndereti ya kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Akĩaria na nyũmba ĩmwe ya mohoro bũrũri-inĩ, mũhiũri wa mũcarica wa arĩa anini mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Millie Odhiambo augĩte atĩ ambunge a kĩama kĩa ODM nĩ marekĩrire kĩrore ndereti ĩyo na kwĩyendera hatarĩ gũthing'ĩrĩrio nĩ mũndũ o wothe. Millie Odhiambo arauga atĩ nĩ megũthũrima na kinyi maũndũ marĩa Gachagua aracukĩrwo oro hamwe na mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩyo nĩguo gũkũrana mwerekera uria mekũiyũkia. Well, I didn't necessarily have to wait them as most decided. No, the party didn't take a stand on the issue, but members decided to sign nonetheless. Well, what I've decided to do, a motion itself is not actually that. The substantive vote is yet to come. And when the substantive vote comes, we will vote based on the grounds that have been presented and also based on the public participation. Na muthia a Kenya a ikĩro ngũrani no mathiĩte na mbere kwagĩra kĩene ũteti ũtarĩ na kĩguni ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka gũkũ bũrũri-inĩ, makĩhoya ateti kwamba gũteanĩria ũteti ũcio na ithenya-inĩ rĩu matungatĩre a Kenya. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi DM Mwaganu wa Gachara aratiriha mohoro maya na riboti ĩno. Nĩ mũhoikĩtio nĩ njũhĩga na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti Ndagĩtarĩ Moses Mwangi ũrĩa wagĩire kĩene ũteti wa ngayũkano na ngĩrano ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka bũrũri-inĩ makĩria ũgĩakĩrĩrio nĩ mbarĩ ya Kinyũkia Joel na Mĩtang'ing'a. Rĩu ateti aitũ arĩa twathurire tũkĩmatũma mbunge nĩgetha matwarĩrĩrie marore ũrĩa thirikari ĩreka handũ ha kũruta wĩra wa kũrora ũrĩa thirikari ĩreka kũhingia ciĩranĩro cia development na wagĩrĩru wa bũrũri. Rĩu meciria mao mothe marorete ũhoro wa ũteti tũmakĩte mũno na tũkarigwo tũgwĩka atĩa ta bũrũri tiga kwĩrorera. Na he handũ hakinyĩte rĩu Kenyans makakorwo nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo trust deficit. Gũkĩrĩ ũguo Mwangi ũrĩa ũkwaragia arĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya na andĩki a mohoro nĩ ahoete ateti na atongoria mekĩrĩre makĩria gũtungatĩra Wanjikũ mũikia kura wa bũrũri ũyũ ũrĩa mwĩhoko wake wa gũtorania kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa ũteti mũhiũ ũkoretwo ũgĩkĩrĩrĩria gũthinĩkana ũrĩa kũrakia na gũgatuka. Hinya na meciria ma atongoria aitũ ũhoro wa kurora mabataro ma Kenyans. Uguo nĩguo tũngĩenda. Arenda ũrĩa mama mboga, mũndũ ũrĩa wa boda andũ arĩa mekũrĩa thĩ ũrĩa mangĩkinyĩra mangĩgĩa na mbeca ciao cia mũhuko. Kahũa gaitũ ũrĩa kangĩgĩa mbeca, macani maitũ ũrĩa kangĩgĩa. Mũhwa wa Ndagĩtarĩ Mwangi ũkĩte ũrĩrĩa Kenya ingĩ makoretwo na ciũria nyingĩ citarĩ na macokio ciĩgiĩ kũrĩa hihi rwa mondo na rwa gĩthii cingĩkorwo ciahĩngĩcanĩire. Ũteti nĩguo menaguo mĩaka yerĩ nĩ yathira, aingĩ gũtirĩ ũndũ mekĩte ta mbunge, matũraga siasa-inĩ ũtukũ na mũthenya. No mũndũ akagerwo na kageri karĩa akagerwo nako nĩ Wanjikũ ihinda rĩa kinya. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngatho DM njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba
nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwako wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Buglemen na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka. Ũraigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakashi mona nĩ kũmoca. Kwĩgangara na gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Ya mwago leo ni 4 times stronger. Thank you so much. Ago kune kwa Kameme kayo ka mũingĩ tuthiĩte wega. Dan Wainaina ani atũthomera mohoro thaa 7 na ndagĩka 14. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na njorua itũ ya kothi Sami K. Apostle Sami K arĩ gũkũ. Tũgacokia ngatho mũno to nĩ njũĩ we no ũgũthoma o kaũndũ ona ni ndeho na maũndũ magakorwo me mega. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kahinda gaka na no tũgũthiĩ tuthiĩte ũguo nginya rĩrĩa tũretiriha rũgano rwake na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba na niĩ ngetwo Gathemba. Gathemba korori nĩ gathiaga ũguo gagathiĩ 1 2 3 nĩ stretch magũrũ. Ndikwĩrĩte ici kwĩna offer ya Jisot na Bonga rĩu nĩ cokete ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa ku upgrade kana kũgũra smartphone na accessories ingĩ nyingĩ ũkĩhũthĩra Bonga points ciaku hamwe na mbeca. Thimũ cia smartphone ciĩ na mawega maingĩ mũno makĩria. Ta rĩu wĩna thimũ nĩ ũkũhota kũingĩra kũrĩa YouTube, nĩ ũkũhota kũingĩra live ũguo tũrĩ thaa ici gũkũ gwa Kameme FM official, nĩ ũkũhota gũthondeka video ciaku no post maũndũ maingĩ mũno ũngĩka rĩrĩa wĩna smartphone. Ndũkariganĩrwo rĩrĩ rĩu tigana na kabambe ingĩra digital. Jisot na Bonga ũmũthĩ thĩinĩ wa nduka o yothe ya Safaricom kana masoko.com. Hũra *126# ũrore wĩna Bonga points cigana redeem na no ũcambacĩre nginya mũndũ Bonga points ciaku kũrĩ mũndũ ũrĩa wendete. No ũcambaze ona nĩ kũrĩ mũndũ era mũndũ atĩ nyongerera Bonga points cikaigana ũgathiĩ kũrĩa wa Safaricom shop ũgathiĩ ũkauga wĩna Bonga points ici ũkongerera mbeca ici ũkainũka na thimũ njega ya smartphone tuhame kabambe. Kameme Classifieds. Containers athondeke itangiria Kentank rĩu nĩ marakũngũĩra mĩaka 35 ya ũtungata. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangiria Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730832000. Kameme Classified. Gaka kana nĩ gakĩgu kekoiga rĩu ningĩ gaka getagwo Stacy tarĩ kanani rĩ. Glen Washington arĩ gũkũ. Yes na nĩ tarĩki 19. Yes agakorwo kũrĩa KICC abatie gĩtĩ tamaka kĩrathi gĩikũrũkĩte. Akorwo KICC ticket ya 1000 regular ticket na VIP na orenda gwĩbia Peter Stacy rĩu ndengerani na mwana na ndengerani na baba yao tuna mugeni 5000 VIP VVIP 8000 hora *519*55# kana wigera tikiti.co.ke. The 19th tugakorwo kuria KICC nĩ thaa 7 na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School tujengane campaign gũkũ Petans nĩ tũrũmbũyĩtie airĩtu na atumia thĩinĩ wa ladies package. Tũrongoreirie confidence on the road, defensive driving, car maintenance, car road handling na first aid training. Marĩhi maitũ nĩ mega na gũtirĩ hidden charges. Ũrĩhaga kũhĩtũkĩra official M-Pesa paybill na PDQ. Oka Ebu hakuhĩ na Cedar
Indian Bank, Mwea, Kirugoya, Kagio, Karatina, Nyeri hakuhi na stage, Othaya, Kagema, Muranga, Kagari, thimune 0721328383, website www.petansadrivingschool.co.ke. Thank you so much. Toshokereria na jorua yako thitha mugwanja na ndagika 18. Nindirakuona Lilian we haria online we Wagaki Complex haria Gate B second floor shop 32. Na rio the maratuthikireria ni ngatho. Apostle, riu ni uhunjirie? Aruni ni hunjirie. Studio ni uhingurire? Ya kurekodi? Ni studio tukihingurire na kuria. Ai. Tukire twahingura studio na neneha muno makiria. Na wajiri na kuganie Ngai ndirenda indo ici cia kwa irume moko. Irume moko. Ndirikanaga hindi yo. Ru kwahinguka. Yes. Niko da kwahinguka biu. Ndacokire ngithie Heaven's Gate. Ndathi Heaven's Gate. Onigwo ndera Ngai ndirenda indo ciakwa ciothe irume moko biu. Ndathi Heaven's Gate. Ndokire na rwimbo rwa ndigeriganirwo gushoka ruru na 19 million viewers. Tareke tobe turwikire gutiri wira ungi tukwamba kuruta tutainite rwimbo ru because I love this song. Ithu tu na kenyita ni tuwendete nyimbo ciaku. Thank you. Ane joy ni wito kuhura ni kwenda. I know. Ni thia gamodekera ka message tha 8 tutuku. Apostle tadomera chorus word by word. Mega mina made ni rwato matorere muno twe servid. Nagatoma. Bolu wadeki. Yes. Iguru 17 million views on YouTube. Sami K. Ingia pale uone maneno. Wow. Ndatuire tana waerikana woya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nicikajoria kayuro kagira ndibeiite atia ingiriganirwo gucoka wadirikaneire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. 70 million. Yes. Idakagira how 7 million, 6 million. Onyorurio kuinge, kuhudhio kuinge, atuekete rwimbo kandu-inĩ ga penina, na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha, nawe Jehova njire ũkĩndirikana, ingĩriganĩrwo gũcoka, wandirikanĩire kuga nĩ wega, Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ũgĩcoka okũrĩa Heaven's Gate. Yes, gĩcoka. Amen. Au nĩho Ngai ahereire rwĩmbo. Ndohiana ithuĩ tũinagĩrwo ndakaire Jehova akĩhogotonga mũingĩ. Ciana igĩthoma, biacara igĩtherema, ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Niĩ reke ngwĩre. Ũgĩcoka harĩa? Gĩcoka. Wow. Rĩrĩa ndacokire hau, Ngai agĩũka akĩhe rwĩmbo rũu. Rũkĩneneha mũno. On top of that. Rũkĩhũra irie ciothe cia tene. Yes. Ona rũu rwatũmorĩre. Yes. Rũraringa 17 million views. Yes. On top of that. Ngai witũ akĩhingũra mĩrango ya fedha na thahabu. Oi Ngai ma nĩ twetĩkia ũguo na ithuĩ ma. O ndathi kĩrĩma-inĩ niĩ ndiagaga kuruta sacrifice ya kwĩra Ngai nĩ thengio ndenda ũnjĩkĩre gĩkĩ na gĩkĩ wĩke gĩkĩ na gĩkĩ ni sacrifice nĩ agũcokia ngatho ĩno ĩngĩ nĩ yanjĩkĩra gĩkĩ na gĩkĩ ngira Ngai ĩno ndaruta nĩ ya ũndehere fedha na thahabu
ino ireke ngwire muthoni ndirikanaga Ngaru ya Junior akihurira thimu akinjira turenda guthie mugithi wa the 5th. Yes. Na kuratwikire no nginya ukorwo ho mugithi ni uyu wa the 5th. Twakoragwo nie na tutiramutengora muno thaa ici ndio tikwega muno wari na baba witũ Muigai ya Njoroge na Ngaru ya Junior. Yes. Na DJ tagwo DJ Sony ithu toko turi DJ Sony ni ndamuona. Yes. Ithu twathiũrũrũkire gũkũ guothe. Yes. Na Ngai arehire mbeca icio tondu Ngai ni anyoni areke nguoni uria Ngai ekire giki nikio kiwanja ino niyo nyumba ria ru wanengerwo kahunjirwo nyumba no ngeto renovate no nginya yani tuike maundu maingi mutumia akwa arigagwo mundu ni kuguru kai kaniki ndamwiraga Ngai ni ekuheana even today mutumia akwa ni ndimwira Ngai no ariheana. Yes. Na akoragwo hokete Ngai wakwa muno tondu ajira Ngai waku apostle ndari thako ungimwira undu ni ekaga. Can you imagine tuonire ru nyumba to muthi Ngaru yakihurira that night. Yes. Tuthi wira na nduika mugithi to ni ndigathiete gesama mwega muno uinukaga hinga maitho ni uraigwa gukoma na ndurenda gwitwo kundu guthiururuka urathi mieri 3 3 months every day daily service Monday to Monday. Yes. Yes. Niwe Ngai ni ahingurire mirango ni kanitha ucio ndawakire andu haria Infinity ni moi ndawakire papa tari wa ndoro ihenya ni gwakinyire handu Ngaru ya nyingi Ngaru ya niwe wanjathagira wira Ngaru ya Ngai amuririkane no nake ni athi kuria kirima-ini tondu riria twerwo kuria tuguthie turerathio akamisi huti tuguthie Ngaru ya no nginya twambete kuria tondu riri Ngai amurathimage wa bata agiuka akinyitithania nyingi na CS Moses Kuria anyitithania na soke uririkanie ku Moses Kuria ena gathire kana kurike yanko tunohorocio twambite gwitia maguta tucoke turikie na mati ni makoro mastabilize tuke kuri we nindira mubanga thank you akinyithania na Moses Kuria tukiambiriria guthiururuka Kiambu koguo ni ndiagaga wira. Yes. Ndirikanaga muthenya umwe ndugamite haria Ruiruri ni ndiretwo rori-ini Ngaine ndonire namba ya kada itagwo Kuria Kuria ucio no askiza akihurira akijira Samike ni aje ngimera poa sana na ni ndiretwo mugithi-ini ngirigoka kurathi atia na muthenya ucio ahurira niguo turihago kije sasa hebu tuma account number yako ni ndariho ni skiza na account hebu nitumie account yako juu wimbo yako ndio imefanya vizuri sana sasa kwa Kikuyu. Si nini nasema 17 million? Yes, ndio sasa imeuza sana. Skiza kwa Kikuyu. Ai, how? Kimutumira account. Ndigwiciria kwina views cia muthemba ucio ri wikiri ni Ngai. Ni Ngai. Kimutumira account. Yes. Ni ndekirirwo mbia ngirigoga. Ni rwimbo rumwetu. Ngirigoga ni ciakwa. Wow. Maisha makwa magicenjeria. How na how. Rwimbo ruru rwa ndingiriganirwo owo wainire Ngai agikuririkana. Na nginya waika mathabu ni urana kumanagia na hau ri niho nginya you stabilize ciambateire ciambiririe gutuika gugituika ru andu ingi ru ni magia na mwihoko na mundu gwitwo Samike. True. Koguo karora kona Ngai na Sami uria turonaga akiina Irabu. Yes. Andu ni macenjia mbica iyo. Yes. Nderire mutumia wakwa kwanza ona niguo ngwenda gukwira ndamwire kuma umuthi ndirikanaga ndeteirwo wira ona he mundu andumira message haha anjira niki utaramera ni ndagwiteire wira ukinjira Ngai ni araririe ndinamenya no ucio na Ngai amurathime haria ndirikanaga haria Ngai andathimeire ona before Ngai atuhete mbeca icio raigwa ngiuga cia ndigiriganirwo nie ni nderite mutumia akwa kumanagia na umuthi ndukanyona kirabu. Wow. Na angikorwo ni kuria turiria mahiga ni turie angikorwo tuguikara uguo Ngai eke mathabu one ni tubati gucoka gicagi beta no nie Misiri ndi gucoka Babylon ndi gucoka hau niho Ngai ko tiguo njetitwo. Yes. Ngai agiuka ru agiteithia rwimbo ruru rugika maundu manene Ngai agiuka hau kindathima rwimbo rwitagwo murango wa kana kindathima na kirathimo kingi akenda nimbo nyingi ni maisha makwa magicenjia
na magicenjia undu ucio ngwenda kuruta muthikiriria ati nyitirira hau ha guturuta kamona gakwa no ni ndiramenya karugano gake ndingimwika njorua ya kothi iria serious tondu agakuga kumwe ni nguga no ne jo ni turathoma si ndio bro atuhecia Safaricom naguo mama na ihenya yes Safaricom jisot na bonga na Safaricom rau ne icokete na kirora fatara gwika no kuhinya *126# urore na bonga points cigana uguthuke haria masoko.com kana wekinye duke yothe ya Safaricom redeem bonga points ciaku wongerere mbeca winuke na smartphone njaga fiu utigare na kabambe tondu wira na smartphone njaga he maundu maingi muno ungika ginya mo uraigua post akiuga wina thimu yaku ni ukurecord video ni ugwika maundu maingi ni ukuhota kuona mara trend ni ukorwo we up to par na maria mothe marahaneka thiini wa bururi na nja ya bururi wina smartphone uguo hinya *126# urore wina bonga points cigana wiguthuke kure wa Safaricom kana masoko.com uthi redeem bonga points yaku uheo thimu njaga fiu ya smartphone area ukwenda na tore hau ruharu bororo ndingiriganiro tono no tukuru ina ringi nona rwe 17 million yes tuthikagirio ni andu milioni 30 au milioni 3 mangithima view hau ri ukinye kifauru tu menyeru ni ruitu rwa kameme ni rwa samike ina kameme tuhinge biro moto akina dada oye your number one driving school Neo Petans Driving School and Computer College makureheira tujegane campaign iria ena ladies package iria raroboya akina dada othe makavudithio tarefa kahora ne instructors guthi ginyagia makagia na confidence faravaraini tucerere ebu hakuhe Sidian Bank Mwea Kirowea Kagio Karatina Nyeri hakuhe stage na Nyukie Nyahururu Othaya Kangema Muranga thimone 0705050504 our digital enrollment platform ne *483*4#. Marihimaito ne cashless tukihuthira PDQ na official M-Pesa pay bill na gutire hidden charges. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Gazeti ulipendalo la People's Daily. Tunaamini kuwa vitendo vidogo kusababisha mabadiliko makubwa. Tunapojitolea kwa ajili ya kugo green, itachukua hatua rahisi kuwafikia ndoto hiyo, kupunguza, kutumia tena na kuchakata tena. Ni wakati wa kugo green. Zima taa ambazo hazitumiki, chagua kutumia reusables badala ya disposables na bidhaa zinginezo zinazohifadhi mazingira. Kila chaguo haijalishi ni ndogo kiasi gani, kufanya tofauti. Watie moyo wengine kwa safari yako ya kijani kibichi, na kwa pamoja tutatengeneza kesho endelevu zaidi. Kuwa green ni mpango ulioletwa kwako na People Daily. Right, thank you so much. Weda roga bitaro ruwa digeriganiro rwa Samike itumande mwa kore 23175 23175 tushoke hari apostle hari hakuruta muthikiriria maundu muturire waku ukihura U-turn kuri ungenyitire mbeca icio ugathi na kuuma batha ukanywa njohi ukorora na no gucangira no kuku ugathiururuka ahiki ni acio everything you did it all gutire kindu wagethire ku nothing gutire kindu kwa Ngai gutire kindu gutari niego ni gwikenda kwira mundu na gweterera Ngai kwi umithio nikano igwa hau gifugo kia mucho juga ni ndona gwaku kuri umithio waikara njaine ciaku kuri kiguni tondu mundu angikara kwa Ngai gwi kiguni kwi umithio ino reke ngure muthoni ni twina ma apostle maingi muno mairabu-ini twina hunjia ingi my evangelist ingi taru ndiraugire ni kuma mweri wa 11 ni ndenda gukorwo ngiitiriria andu maguta amen ahunjia andu ngoretwo ngimona uramenya uyu karugano gake ndikoyo ona rwathi wa jeni aranjiri araigwa gitura-ini ino amen yes he said that riu ni wako tua matua moguo araigwa na itua ogwo ndungituirwo no ukoga tua no maundu macio mothe ngwirire tukoragwo kirigicano-ini fulani tondu kuri kiundu family yanyu yugaga ndakanathi kuri mutumia ungenagia muno wainamite miaka 18 18 years ainamite ogwo ni andu monaga tari o kawaida monaga ni kawaida afatigo is a walking style ona gwicira maugaga wairimu hito ni kawaida koragwo inamite no matiamenyaga yari family altar he mundu ugite yes na ona ugakoraga nginya ritwa ria mundu ucio
ni koragwo na kawathe ogo ona kana kage gaciaro akoro konyu mwetego for example Sara ni thina he mutumia urokire aranjira atirire gwitu o December tu ati aiguaga December akahahoka tondu mweri 11 ni amenyaga hari mundu urikua mundu warito riu aranjirire ndiramakire muno ndiramurire ona ndigu ndiramurire muthenya wa Sunday kwa mikashua no woka kanitha ni nyendete muno ni muthoni uhoro ucio wa ku break family altars tondu minyonete uri uruteirie andu ingi wi mwiri tungiagioka kinjira ni gwitu ni kweritwo gutikana ke nyumba cia mahiga ni ndamurire atia eni na gukuja muno ni kwina andu ingi mena maundu mena mathina maingi muno ona he mundu murata wako wetagwo Daudi wa boda boda aranjira kwetu hakuna mtu wako kwa marriage from my mother I'm the only grandchild my uncles who are even above 40 ate kwa otiganyi no ciarite kana kaugetagwo Daudi gutire grandchild gutire kindu kingi ni uri Biblia muthoni tunayo tathomera Exodus chapter number 34 oka assistant no kire Exodus 34 Exodus 34 ni Thama yes kururie onake haha mitambo-ini kururie TV ayo murathime Stacey kora higa maitho aigwe kana yakinyerirwo Thama ikoragwo ikiambiriria Thama cigana Exodus 34 Thama 34 13 and 14 na ni roho wa kuhunjia muno amen riria pastor Beth atari kuo ni ahunjagia no ni agucokerithia ona ni ahunjagiria Bishop Ben no ireke ngwire kingei no na ndagika muico no ni ndi murathi ndige ndaratha amen no uyu gathemba ukamwetha kanitha amen na dinaria from your mouth to God's ears yes na dinaria no nginya njikire ciugwa ni hindi iriku ndari uhoro wa riri no na kuma next year amen no na kuma March ugakoraga gathemba kanitha kai o kiria gigekika amen no ndatiga urathi ucio na ndatiga maguta macio amen 13 ikauga atia nyina twana hari eri ni arira 13 utimakanagia wow Paulo agioka gutua Saulo Saulo agioka gutua Paulo ni maundu maiganekite amen ona Anania aturitie maru ahoyagira Saulo ucio akue Ngai agikira roho uhoro thiini wa kanua thiini wa meciria ma Anania akimwira Anania nduturukie maru no ucio urahoera niwe ndenda gugutuma hari we yes ucio rauga ati ni oragite andu ndenda gugutuma hari uthii muigirire guoko wa muigirire guoko ngaraco iria ci maitho-ini make ciume no tiga wa mucenjeria ritwa ndagucoka gwitwo Saulo ndagwo Paulo tira makani uria wikite Paulo kamucene uri nyuagira amen we receive it in Jesus name amen wow Biblia kauga atia auga 34 kamuhariga 13 no riri igongona ciao ni mugaciunanga igongona ciao mukamika sure yes mugatigirira ni mwaci destroy amen ona cio ituge ciao cia kuhoerwo mugaci fashania thi na macera mao mumate mange magwe Exodus 34 13 and 14 cokera ringi tuigwe ona reke ndimucokere na version ino irauga atiriri ni mukoinanga igongona ciao na muthethere mahiga mao mamure na mutemange ituge ciao cia Ashera tathikire muhai 10 kauga atia mutikana hoe ngai ingi ona iriku ni gukorwo Jehova Ngai uria ritwa riake ari muigua wiru ni Ngai uri wiru amen gwendaga kuruta mundu atia how 13 korwo kwanyu ni kuri Ngai ihoyagwo itagwo murimo kuma umuthi ni twakanja ume destroy we refuse korwo ni kuri Ngai itagwo johi kuma umuthi ume destroy amen korwo ni kuri kigongona kia andu kwaga thuri destroy amen korwo ni kuri kigongona gia kwaga ciana destroy tondu even kwaga ciana muthoni is an altar amen ni kigongona ungiaga kumenya kigongona kiu nikio kina hinya nikio kiraruta wira no menye niki njiri niuaga kio kinyo tondu mugwamba ugitwo yes koguo ungiaga uge wage kigongona
we mwene wa yakorwo na kire kikue githire gutire hindi ku kaiguo ciana kigongona giothe wiguaga ati uyu no wito wa mbere ndikanirwo na mucie ati uyu no wito no etwana tuna no ndari muthuri igue karia ni corastiboni kena tungituna no gatire muthuri nitwarega ndikanirwo no uguo nigikue kigongona kiu athuri anake yothe tuciaranirwo nao ni atatu uyu uri mutumia no uyu ni onyua muno no ni aratigirwo ciana na aratigirwo ciana ithatu uguo kuguthiaga ithatu inya gutire ithatu inya gutire eke ngwire kigongona kiu ubati gukirora ubati gukingethera na kanua uge thiini wa ritwa ria Jesu kiria gikikaga kana kiria gieritwo kiria kiugitwo I destroy na nidaki rebuke thiini wa ritwa ria Jesu then uthita mutumia uyu wa Mark 14 uthie urutire Jehova igongona ukiaragia horo wa kwanyu ukiugaga ni ndaregana ugo kugikinya he mundu Jehova witanitio na ritwa riakwa mundu othe witanitio na family yakwa ngikorwo ni family yaku renda kugukura mundu othe witanitio na family yakwa ndamurutire igongona riri uria nie Jehova kwambia nani reke nyambe nduike kimenyithia ni uguo niguo ndahoire reke nduike kimenyithia aciangi mambiririe kuga kaba ngai wa Sami ngai wa Sami tondu my brother ni arandirikania aranjira nduririkanie ndwire muthoni ona ngari yakwa ya mbere kugura niwe ndarorire ni ndu wa ciugo iria wathire ukiuga Heaven's Gate ni okire na akigura ngari na ngai amurathime muno ndamakire muno kuona kazi ni ciakwa ciroka turari hende turari guka itu ni arahurukaga gutuika bishop tamajini tucemanite ta cousins ukaigua eni twana tondu na kwenda kumacokerera hakameme-ini ni igongona ndarutire ni igongona ndarutire tondu ni Sami uria munene ni igongona ndarutire nigetha yangi nyone maikarite wega tamaka turacemanirie igongona-ini riu kaigua uyu ni muthuri wa uyu wow uyu ni mutumia wa uyu wow uyu uri uyu tamaka ona ni guthoma arathoma ange college gwitu nginya gutiari kigongona gia guthoma aca koto nginya andu kwaga guthoma is an altar ugatuika drop out ati othe gutire wathomire ndauga atiriri kuria ciana ciakwa itari ciaranga ni kuria itathire ciana ciakwa ingi cukuru icio ni igathie na ciigwe na ihinguke matu gutire kindu muthoni gitari matu thiine wa thi even ona macini no ihaha ina matu ugikimiariria ingi gukegome umere thiine wa ritwa ria Jesu we uri okuiguite ni ndaugukwo ndakwira u warie na yarie nderire family nderire kigongona kiu kia muci witu kurie nyitakinyire ndi Samuel Kinyanjui ciana citu ndakuhoya Jehova igakinya ndamakire muno ni kuona ciana cia my sister ici cie secondary ona umwe ni arikite kundu gutakiragwo ona ni MC munene muno kwanja kundu gutakiragwo ni akirire kangi karorete kurikia ciugo ciothe iria ciaugitwo ni undu wa guthoma gwitu ngiugukwo ndamakire muno ati nginya turacemani na ngari na ni gwitu kwa guka itu gutire kwa ingira ngari ndaguria ciana ciake na 11 gutire mundu no moingiritie ngari amen ni ndamakire muno na ndagikorire nginya kamwana kamwe gaitu cousin ona gakigurite ngari nyingi tha cikungira haya amen getagwo Macharia getagwo Amos ni kagurite nginya ngari nyingi kungira no ni kwira nderire ngai ndathiite kirima-ini 7 days ngira ngai maundu maria ciarito matekire ni tugwika kiha giki gikoragwo na mihuko-ini ya ciarito ni ndakirega ni ndagikararia koguo ciugo ciothe kana kigongona giothe ni kugukwo kiugukagwo tondu ni kugwo kiugitwo ni kwiro kieritwo ni kiraigwa aya marerwo atia thiini wa Exodus 34 13 and 14 munange magongona mao na mumathethere to kunanga kuthethera kunaga guferegecania destroy kila kitu uguo ni kuga riria riothe uraunanga kigongona ndugakiunanga ukigua guoya ati kana gugicayagira ni kunina kurikia tondu ati tucu wanyu ari murogi ati ni uraigua guoya ati thiini wa ritwa ria Jesu kigongona gia cucu ucio ari murogi gitigacoke guthamaka guku na gitiguthamakira na andu mamenye gukira utuku wa thogora thairia mathaa maria anga cinyitagwo iyo ni masaya riu ni mathaa ma thaa thita mathaa macio uhuranaga wega muno no gia na hinya no hoti mwingi wa ogena rikio igwa thaa thita koigwa mundu ucio arakwire thaa thita na kwire bypass aya araciarire kana thaa thita you know tondu anga hau niho ciambagiriria kunyitirwo muthoni ndungijira turenda kuhoera muthenya waku rucini ti thaa imwe te wokira
nginya rokira hoyage na miawa tini obothe kai ajabuka esike guci koto nginya we ugiuka haha anga yaku yuka gekiaragirio kwi mundu kwariti thaa thita mame ario ingiroto manethire kuri kigongona gya kwanyu kiugaga arathondekania thiete muno kikokira gikaria thaa thita nitwakirega yes kuga kwanza ucio na arihwo mwizo wa mweri arihwo guo mwana arwarite sikunyita moko muno ire nitwakanja na twarega yes andu mangimenya kwanza mahoya ma kumika declaration yes we refute and refuse na kwanga mzuri sana every morning gwito kanitha nitukoragwo na prayer marathon kuthiaga ithaa ikoragwo ithaa ria kumika declaration kiria kiugitwo kana kiria gikugitwo tuko ni ndikwenda kumenya no ugakanja mĩario yothe yaritio iguru riaku kiugo ciothe tondu ni magongo ungiaga kumenya magongo na macio ni moka makaruta wira moka makagitira mundu hinya ndio kana gathema ni araigua wita gukira thaa thita utuko wa thogora nigetha ki tunange na tufefethure jata yaku na ndikanyito tondu kwina andu ingi bado ona guku uguo Nairobi ona guku uguo na guku na kundu guothe andu ingi mararuta wira na njata ciene oi ngai eni tondu we wahotirwo ni kigongona gia kwanyu itura rire wikaraga ni rire kigongona ni rire muthamaki wa ngeo wa itura riu ru ugakoraga njata yaku ndirutaga wira he mundu ungi urutaga wira na njata yaku ni twarega ngai ati cihithe he mundu yes ugu niguo wagire kumira ngai ahithe na ndukoje kuma uge kuma ngoro no kanirira utaguconoka no kaugaga kuria baba itu atari athi ni naenda ni ku ndirathi taru baba itu ndahunjitie asa kuhunjia rungaiti kindu ni ndirahunjia na hingure makanitha nginya nja wa buru amen tondu ni ndire wa ni ndire wa kuria ndukana ndore haha ni ndire wa ndukana njege hari urathigite ngai aranjeririe arandwara ngathingi ni ndire wa ndire wa kuria ngai uguo igwa anjirire ni ukaheagwo nginya iwanja ni ugekagwo maundu manene kanitha witu muno ni munene muno na ngai aringite kiama kinene muno makiri ugakoraga ati giki ni woka ni waheo giki ni woka ni warehe giki woka ni warehe korwo ndiathire kunanga magongona macio gwiciria I think ingituragwo mwiki na mwiki mungiguaga by the way mungiguaga mwinyi uria wainite ni arwarire ini ni agire depression ni anyuire njohi muno rehabilitation yes ona andu ingi aria oraigua mari na maritwa na magweto manene ni njata ciairwo akiri njata ciairwo na kio kigongona tondu njata yarikia kuiyo ni mucukani kigongona kia kwanyu nikio kiarahukaga riu piu riu ikagia hinya ni twakiugite ndakanathie twakiugite ndakanathie twakiugite riu ni gukomonga kira gukomonga ndi ugukomonga ikomonga ini riu ri niri urakora ati mundu tukaiguaga ati kwari arwarire ona ni harambe turamwikira ni harambe tukageria gucaria comeback yaku tukurehe tukaga ekarema andu ni mamenye kumomora family altars magongona ma mici menya muingi muno Judges 6 ndera ngai uguo baba itu ngiona ni agia kihuruko ndera ngai uguo ngiona ni ndagia kihuruko ndera ngai uguo mami akigia kihuruko yes mami ona thaicho na ni nyumba ndorete kumurikira amen mami haria aturereire broti andu hetagwo gathoriga na njogu mugwanja thaici ru mami inukaga gwake wow nyumba ĩrĩa ikaraga na nĩ hengeru nene ndiramwakira amen hau ona ndorete kurikia na I think in December ni kuo tukeka ati ni kuo tukarira ni undu tu wa kwaria na gwitikia yes kari ukauga ni ndarega na ukathethera na ukamomora na tiri mwe nyingi ndukamomore kigongona rita rimwe thondeke ati ni ndamomorire niguo india kuinira rwimbo rwa kathoreki tuina ndakaire Jehova akihotonga muingi muno biashara cia there mangiona ta ndaiganira ngiriganirwo ni ngai uheanaga asa wamomora kigongona no menye hare warutira kigongona kiu kamenyaga ni urari ni tondu nae bado still kwi mundu urutaga kigongona ni tondu waku na ni athiaga kwa murogi kuriniu na ndatiraga mweri uria erirwo athiage na tariki iria erirwo athiage na athiaga na kigongona kinene muno muthoni athia na kigongona agutunye favor utunye riri agutunye oge yes irucio ciothe ati warugama handu wauga nini muthoni wa kurumba andu makarigwo ai mana ni tureritwo go ni bishop nakaida nikikira Jehova tondu nginya mugambo waku ni uruto iri igongona aca ni twarega twakanja na twarega nikio rakora mundu ena ritwa rinene he muini wa daci ni tete big name no money ugakoraga mundu ena ritwa rinene
no hari ari urageria kumucaria no ukarigithania guthirifa yes ukageria kurigithania ritwa riake no ri areka ukaga itiranyita moko niki tondu he kindu kiruteirwo igongona hari kindu kwi mundu ukiraga tu mundu wa wiru tu uguo muthoni ndenda gukuigwa hau ona erigo niki wikaga taga kuruta igongona taga kurutira mugambo ucio waku muthako ugu igongona ukore rucini rumwe oguo rauga ni nderite mutumia wako muthoni aturagio ni kuheana amen ndarorire microphone ile hujagia na bishop Ben yeah gimirora uguo YouTube ine ngira mutumia wako ino ni muthoni wagurite ureciria Ngai no etekere mundu uyu umenyewe ti microphone wagurire ni guthogorera kana ni kigongona warutire mugambo waku tondu microphone iyo ruta mugambo uyo na shaitani ona kungigia munogio hana ati wenda ngikugutha amen tondu wina altar iraria amen wina sacrifice irakwariria amen rutanga sacrifice ucoke utinde guku kiuga ati ni wale matindake wathukire uthukite gugutanire Ngai wakwa maũndũ ugutura gwe guthuku coke utinde ukihenio anga ndugathie kanitha utinde ukirwa anga Jesu ekire kwa Jesu ni kwega kwa Jesu ni kwa maundu mothe Jesu no ninagira andu kieha okerwo ndukahoe ati ndukahoe ati ndukehinge iyo ndo ciothe igwa na guku gospel cio irathuki ati ndukehinge ati kuhinga ungihinga ati kariguo ni mundu ni anjurie niki nyonete thuru kuhinga uguo rona njikarite haha muthoni yumanite thuru kuhinga wow it is sacrifice ya guthie gathie heavens gate gathie Catalon gathie kuna kila pahali gwethana gucaria Ngai wigwa ngimagikwira ati urathi kumucaria nae hau ani gathemba ni ajuragia ati ndirenyerekie niki ndukunywa gatasika kamwe top no menye na chef ni uraririkana muno tondu Kenyita ni arandika chef ni araigua Kenyita ni arandika ni aranyita ena karugano ni tunyitite idio kwazo ihingite ithuĩ nigetha tuikare ũũ nĩ Jesu Kristo athire kwihinga matukũ 40 mina nigetha hunjie ũguo ndĩrahunjia nigetha ngĩe kanitha tũcio ndĩnaguo nĩ Kristo wekire ũguo nigetha njikare kũina kũnyinaga ukanyenda tũrigago yumaga kũ ukonyenda kũu gũtiumaga ũguo is a sacrifice ni favor ni kũmĩthogorera ndĩmĩthogoreire amen yes favor ndĩngĩgũkorora ũguo ona kairi tutagaga ndĩraigua nĩ ũrakarera na Ngai akũrathime amen kenda favor nikehithiire maine eni gakagia mahinda mako tondu kaga kuitha nako gakuhetũkwo niko nĩ tũbaba kahithe njata yako aigua nginya aciaire nginya atakenyita no maroria Stacy gaikaraga kũ gakuhetũkwo nako nĩ tũbaba amen kindu giothe ugia favor taru ugo ikaraga canjamuka ni thikagiririo kundu kunene muno ni Ngai ni favor amen na ndukanende gutigithia gwikoria na ona kwanza guthukia muno ndukanende kumenya kiria gikikaga nigetha ugie favor tondu wakimenya ni ugakimenyera amen ugikamenya kiria giguturagia ndikenda kumenya niki gitumite njitikirike Ngai ni uguo tura we ukirutagira igongona amen tura we kihithe tondu ndio ugakimenya ni gathaya eti guthaya nikio roraga muno koga no itigana na tigane kiria ona dingi ai no tigane nie tigane ndirekire oguo kogo no amenya kiria giguturagia enda kigongona kiria giguturagia kiria gikumenyagirira we oture tu ugithingatite na maruta maku na maundu maku no ndukanende ukimenyera amen one Ngai agigwika wega nie ngwenda kwira muthikiriria yes utire kindu tangigia nothing utire kindu tangikorwo nakio na utire handu tangithii ona nginya indo ingi mathiaga magathi na visa guthi kugeria kuheo visa wakoraga mundu ucio ati ena opportunity nene muno ya guthi no oathi akaimo maundu macio mothe ni sacrifice wathi ukarutira kigongona ukakora maundu Ngai gutire mundu Ngai atendete Ngai akwendete muno kwa sababu muthikiriria Ngai akwendete muno Ngai akwendete muno agwiciragia wega na gutire kindu tangigia tengera maguru-ini ma Jesu wone gutire kindu umithio utangigia wow tukuriha biru mutu-ini rwimbo ruria rugukumiritie ri no nginya turu-ini utana wa Ngai my brother you there? Yeah, I'm here, Mama. I'm listening.
Kameme kayo kamoige. Woko munoshie. Ire thabarĩ gakuma gatanga ndorete arware ngakigeithia athoni akwa ngĩgeithagia macambĩki wakĩa maitũ njĩtagwo Peter Kigia wa Esther nĩ nyendete Kameme mũno na ndĩ mũrũmĩrĩri woma wa Kameme na nĩ nyendete tabarĩra ya Wakirumba mũno ya Canjamũka. Wakirumba nĩoĩ kũrũria radio baby top nĩoĩ kũrũria. Kameme kayo kamoige. Mũruna waku wa hakuhĩ. Kayo kamoige nĩ Kameme FM. Thank you so much. Tukiinirwo ni Apostle Sammy K. Na nijui ni twanyita wega. Tutikuhetũkia tutikuongerera ni twanyita. Na nijui no urerathira na kanua gaku na the power of the tongue. Amen. Turehe bilioni ya Safaricom. Tukirikio uguo riu tuine nyimbo kimurutio cia kugoca Ngai. Na tuhoe. Amen. Right. Oh yes, tuhoe, tuhinge na nyimbo. Very good. Yes, na gukuririkania ati Jisot na Bonga riu ni cokete one kuga ati ni hinda ya kuria ku upgrade oigire thini wa smartphone utigane na gathimo kau ka mulika mwizi kana kabambe thimo njaga ya smartphone thimo ragora na Bonga points cia kuga cokongerera mbeca nini kwina thimo nyingi few wenwe ugucagura thimo iri renda na kira batara gwika no kuhinya *126# orara we na Bonga points cigana ucoke guthuka kwira wa Safaricom kana wigire masoko.com nigetha uthi redeem Bonga points cia ku ongerere mbeca nini winuke na thimu ĩrĩa tũrawerirageria nigetha maũndũ maya mothe marahanĩka ũraigua Apostle Sammy K nyĩmbo ciake kũrĩa YouTube ndũngĩciona wĩna kabambe nĩ ũrabatara ku upgrade to smartphone ningĩ no ũsambaze Bonga points ciaku no wĩre arata aku magũsambazĩre nigetha wĩgĩre Bonga points iria ũkwenda *126# and redeem Bonga points. Rebuke the curse through word of mouth like ndikainamĩrĩra mĩhianano ũcio nĩ mũthuri wĩtagwo Roger. Amen. Wow. Roja thomire onake top. Na tumiji turia Roja ni ndiragwita. Ono tukithiaga twakiriganira tumiji turia kwihururire rucini. Petans Kenya, shule ya wa Kenya ni makureheire tujegane campaign areitemi ria gucokeria ngatho ni undu wa unyitaniri wa miaka mingi tukoiga ndogo ni makinya. Tujegane campaign irakuheka mweke ga guthomera kothi ngurani cia driving ukabundithio ni instructors meno menyo wa miaka mingi makihuthira ngari cia kiriu. Marihi maitu ni mabacirire na gutire hidden charges. Tucerere Gongu kungethera Cooperative Bank, Rugai, Kitegera, Kawangware, Dagureti, Buruburu, Umoja, Tasia, Kayole, Dadola, Kariobangi na kuge koigi. Thimone 0705050504. Our digital enrollment platform ni *483*4#. Wenda thayo wa meshiria kuhorera na kuhuruka oka the Kentmere Club leo tiwa members only ni mukawa wa ndothe uria wi kilomita 23 kuma Nairobi CBD guku ni kundu kwina riri wa kimerera na riera itheru ria rimuru we Kentmere Club ni ugutuwo ni chefs aitu ohegereru no riri irio cia kuja ugekenagira uthaka wa mahua miti na migambo ya tunyoni kana mukawa-ini witu wa gikiro kia iguru twina accommodation iharo thaka cia events rumu cia mishemanio cina high speed internet na no turi na beauty parlor na kinyuthi na mwago wa ziplining na kids zone wa ciana guthakira tuhurire thimu 0700171962. Right, tuthiete wega tugicanjamuka ni ngatho ndĩreciria no endelea kufurahia na Star Times. Lipia subscription yako ya basic bouquet leo kwa shilingi 750 kwenye aerial decoders upate fun na adventure kwenye kiddie channels. Tazama waigizaji wa kugusa moyo kwenye telenovela za kimataifa. Lipia subscription ya smart bouquet ya shilingi 1199 kwenye satellite decoders kwa soka ya kusisimua ya ligi ya Saudi, Carabao Cup, La Liga na Bundesliga, mziki, movies, documentaries na lifestyle channels. Download Star Times on app leo kwenye Google Play Store ama Apple Store ili usikose hata dakika ya shows unazopenda. Star Times, furahia maisha kidijitali. Thank you so much. Tuthiete wega muno makiria ni ngatho tukwamba tuhoerwo ni Apostle Sammy K na tweria tungataga ko nigetha tuhure nyimbo ciganona.
Niĩ ngoragwo kũrĩa Eastern Bypass. Yes. Tukorwo tũng'ethanĩre na mũkawa wĩtagwo Afro Sayari. Afro Sayari. Harĩa Eastern Bypass. Ũngĩingĩra harĩa Shell petrol station. Yes. Nĩ ũgũka wambate hau ta mita 600. Nyono ũngĩwĩ hau ũngĩũria EFG, Empire Family of God. Kana kanitha kwa Apostle Sami K. Nĩ ũkuona wĩ hau mũnene. Na tũtirĩkĩtie gwĩkĩra mabati. Na rĩu Ngai angĩkĩhutia andũ erĩ atatũ. Yes, nĩ tũkũrĩkia. Na mũndũ ũrenda gũgwĩta nginya iruga, mũndũ ũrenda kũgũra mabati, mũndũ ũrenda gũgwĩta ũine magongona-inĩ, ũhingũre mũciĩ, tũhe namba ĩrĩa ũheanaga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 236 468. Yeah, 0710 236 468. 0710 236 468. Na ndero ngũgeithie mũno nĩ Roja, ndũĩ nĩ ũgĩkĩte nginya mũciĩ. Wow, no gakĩina mũno. Ndĩmũĩ mũrata wakwa. Ngai amũtũrie mũno. Ũguo nĩguo akwendete. 0710 236 468. Tũhoe. Reke tũhoe. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai, twakũnenehia tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku. Thengiũ Jehova nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũkire haha Ngai witũ nĩ twarĩtie ciugo nyingĩ, ciugo cingĩũmĩrĩria mũndũ, ciugo nĩ njũĩ ciarahũra ngoro ya mũndũ ũrainamĩte, mũndũ ũrathiĩte gũthira, na twamũmenyithia atĩ Ngai we nĩ woyanaga. Amũkĩra igongona rĩa ngatho. Jehova, ndagweta ciugo ta iria ciahũthĩrirwo nĩ Paulo rĩrĩa mang'ethanĩire na Elimo ũrĩa warĩ mũragũri. Atĩ kwĩna andũ aingĩ haha mũthamaki mwega matoretio nĩ magongona makwao, no nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo magongona macio torĩa Paulo augire Elimo rohũrwo nĩ ũtumumu, ndamahũra na ũtumumu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtikae kũgĩa kĩgongona gĩothe Jehova gĩgũcoka kuma ũyũ thutha. Magongona makwaga, magongona ma mĩrimũ nĩ twamakiria na thakame ya Jesu Kristo. Igongona rĩrĩa rĩothe mũndũ ũyũ Ngai angĩthiĩ arute o harĩa hothe angĩruta, ndahoya rĩtĩkĩrĩke na rĩmwarĩrĩrie. Na we kũguo rĩtwa rĩaku rĩnene na irotũgira. Ndatiga andũ a moko-inĩ maku Jehova. Njũĩ atĩ magongona mothe nĩ mamomoka na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku. Ithe rĩa mũrũ ũcio Jesu Kristo nkĩo Ngai tũhona tũcokia ngatho. Amen. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Ũtana wa Ngai. Amen. Thank you so much. It's been a good one. Amen. Wow. Enda rũciũ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya gũcanjamũka. Right. Hĩndĩ moja nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩnene nginya gĩthia gĩkoma. Ngai agĩtũma mũraika kamũhorerie, amu ngoro ya Jakubu nĩ akĩinamĩte. Icoki na makamwĩhoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro. Ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka, Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Mũraika hĩndĩ ĩrĩa akinyire harĩ Jakubu, akĩũria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome. Kaĩ ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũgũteithagia, ora matu-inĩ wone rĩo tũmĩirwo gũteithio. Icoki na makamwĩhoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro. Ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka, Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Mũrutĩre wa Ngai wa wĩra no ngĩkĩũmenya, negocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane. Akoragwo arĩo Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte, nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda. Ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga, Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũciohaga, atũmaga wega na ũru cikĩrutithanie wĩra, agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega. Arĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tio mũico, atĩ he mũgambo ũngĩ wa kana waku githĩ ũngeni nĩ Ngai, agatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime. Ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia rũgano rwakwa. Amen. Igwe tũkiumĩra.
hallelujah. Nendo kaino ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai. Yes, Lord. Ĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Nĩguo nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa. Ngai wakwa harĩ na ũndũ ngĩanjigĩire. Ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu, akomete handũ hana kũu Harani. Ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu nĩ ndĩnĩagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu nĩ ndĩnĩagĩrwo ta mũndũ. Oh my God, due to time we are going to do this show another time. Sasa tupige wimbo kifuraide kizima. Yes. Tushokerie Ngai gatho. God bless Amen. you. God bless you. God bless you. God bless you so much. Bless you. Amen. Bless See you tomorrow. See you Bless tomorrow. you, Stacy. Yeah? Amen. Good girl. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nyamũ ĩno ĩretwo SHA nĩ maheni tondũ ũndũ wa mbere ira nĩ ndehete mwana gũkũ na twoka gũkũ thibitarĩ ĩratwĩkire ndĩngĩruta wĩra. Nĩkĩ kĩratũma niĩ na nĩ ndĩhete kandi ĩyo na nyuaga ndawa cia cukari mĩaka 20 na ndainũka itarĩ ndawa icio. Ndiĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa atongu na impeachment ndĩngĩteithia mũndũ wa bũrũri ũyũ, ndĩngĩteithia bũrũri ũyũ kũgĩa na ndawa. We kwasa wa mũratha we tũrĩ arakaru nĩwe mũno tũgĩkuona atĩ nĩwe wĩ harĩa mbere ũkĩhũra deputy president. Ambe mũthiĩ mbunge, mũthiĩ nginya Attorney General, mwaria signature yakwa, mũgĩcoka gũkinyĩrĩra Rigathi. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Thukuru ciothe cia Moi University nĩ ciahingwo. DP Rigathi wa Gachagua kũhanda cira igoti-inĩ akĩenda ndereti ya kũmũhagũra ĩrũgamio. Nĩ mohoro ma thaa 8 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Thukuru ciothe cia Moi University nĩ ciahingwo. Ndũmĩrĩri kuma wabici ya Vice Chancellor wa University-inĩ ya Moi yugĩte atĩ ikinya rĩa kũhinga thukuru ciothe riumanĩte na mĩgomo ĩrĩa ĩhĩrĩirie gatagatĩ ka aruti a wĩra gwata arutwo. Ikinya rĩu ningĩ nĩ rĩa kũruhania gũtirihwo gwa semester ya mwaka ũyũ wa 2024. Gũkĩrĩ ũguo arutwo thukuru-inĩ ciothe cia Moi University rĩu mathĩtwo maume orĩo. Arutwo kuma nja ya bũrũri maranĩrie na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio nĩguo gũkinyanĩria mĩbango yao ya kũhũndũka na mũciĩ. O rĩrĩ ningĩ ndũmĩrĩri ĩithiranĩte ĩgiĩ tarĩki cia thukuru ũcio kũhingũrwo ĩkwanĩrĩrwo ica-inĩ ikuhĩ. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩ arĩkia kũhanda cira igoti-inĩ akĩenda ndereti ĩrĩa temanĩtio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri ĩgiĩ kũmũhagũra ĩrũgamio. DP Gachagua arauga atĩ ndereti ĩtanyĩte kũmũhaka ndoro nĩ amu yũmbĩrĩirwo nĩ mĩaki ya kĩũteti. Hamwe na ũguo nĩ areganĩte na uge wa kuongerera ũtonga wake nginyagia ciringi bilioni 5.2 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 wari kũringana na ambunge arĩa marambambĩkwo makĩenda onio mũrango. Mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 4 kuma itũra-inĩ rĩa Nyacaba mwena wa Juja kaunti ya Kiambu arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti akiuma nduka rĩrĩa mararĩ na showe hwaĩ wa ira. Mwana ũcio aramũkĩra ũrigiti kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ amu mĩhang'o ya ũrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie gũtharara
thutha wa arigitani mwena ucio kuigamira thi. George Kimani mwandiki witũ wa mohoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a arĩ haha kwa haha na nyina wa mwana ũcio oro hamwe na arigitani thibitarĩ-inĩ ũcio wa Murang'a na tũkũnyitanĩra nake kuma Metumi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. George, thank you na ukanyamukira wiku DSM Praise na utogwarikia gutariria muthikiriria uranyamukira ĩmwe kwa ĩmwe kuma thibitarĩ wa Murang'a level 5 kuria ndi haha na arigitani ya thibitarĩ no o hamwe na nyina wa kamwana karerikana ati muthenya wa hwaĩ karatharĩkĩirwo na kurumwo nĩ hiti na mokite kumatha urigiti thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 wimwe kwa ĩmwe wa Kameme FM unjire witagwo atia mwana etagwo atia na kũrathiithia atia nĩguo mwana atuĩke nĩ atharĩkĩrwo nĩ hiti? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Caroline Ndunge kuma Juja Nyasafa. Muthenya wa ira thaa 12 cia hwaĩ-inĩ mwana akwa nĩ aratharĩkĩrwo nĩ hiti na njĩra ya kĩriga. Anyitĩtwo guoko nĩ cũwe, mwana wa kũrũ wa mĩaka 4 etagwo David Mwanzia na aragurario ũru mũno. Mamwĩte nduka mainũkĩte na cũwe na hau nĩho araguthũkĩirwo nĩ hiti maenja-inĩ ya kũinũka me hakuhĩ na kwao. Ararumirwo kũ? Nĩ araguraririo ũthiũ ũru mũno na arathecwo ũthiũ tondũ makai make mothe merĩ nĩ mathece mena marima na ritho rĩake nĩ rĩrathecirwo rĩragurario ũru mũno na ici ndarona wega. Kuma hau mũrambire kũmũgũthũkia thibitarĩ kũ? Kuma hau tũramũgũthũkirie medical na twakinyire medical kacote tũrerwo medical kacote nĩ kũ? Thika level 5 tũrerwo ndĩraruta wĩra tũrathi private ĩngĩ hau hakuhĩ na tũrerwo twakwa ndĩraruta wĩra tũtinahota kwadimĩtwo tũrarigũrio tũgwĩka tũroire njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kinya mwena wa Murang'a kũu nĩkuo tũrakinyire na tũramũkĩrwo wega tũraheo ũtungata wa first aid na twacoka twatwarwo wodi na twĩ wodi nĩkuo tũrathiĩ na mbere na kũrigitwo. Na rĩu tũnyitanĩre na abitha wa ũrigitani ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ atwĩre etagwo atĩa na atwĩre mwana kana kamwana kau gatari atĩa na mĩhang'o ya gũkarigita ĩkinyĩte ha? Kwa marĩtwa njĩtagwo Winfred Gathuma na nĩ niĩ mũnini wa mũnene wa nurses mwena ũyũ wa Murang'a County Referral Hospital. Kamwana kau nĩ karokire thibitarĩ ira ũtukũ casualty na karaheo first aid, karathecwo anti-rabies injection na cindano ingĩ, koguo karatwarwo wodi nĩgetha ũrigitani wake ũthiĩ na mbere, koguo gatingĩ-release in the near future. Thank you. Macio nĩmo maũndũ marĩa wakĩigua megiĩ gũtharĩkĩrwo kwa hiti gwa kamwana kau na ũrĩa karatangĩrwo gũkũ na ũrĩa karathiĩ na mbere kũrigitwo nĩ arigitani a gũkũ thibitarĩ wa Murang'a level 5. Na ũtangĩkorwo ũrĩ na kĩũria kĩngĩ kũu DSM Praise wĩtĩkĩre hũgũre mĩtambo na kũrĩ we rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Thank you. Oya mwaro. Nĩ ngatho George Kimani nĩ kũhinya icio ciĩgiĩ ũrigiti na ningĩ mwana ũcio ũratharĩkĩirwo nĩ hiti kũrĩa mwena wa Nyasafa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Na mũthia aikari itũra rĩa Baraka wadi-inĩ ya Thigitho kaunti ya Laikipia rĩu marakaĩra maabitha a rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS makĩenda meke ũrĩa wothe mangĩhota kũrigĩrĩria rũru rwa njogu rũrĩa rũraterema mĩgũnda-inĩ yao makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kayũ kao kamũrĩkĩtwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Mboi wa Icũgũ kũhĩtũkĩra riboti ĩno. Kwa ihinda rĩu aikari a Baraka maugĩte matikoretwo makĩona toro nĩ amu no mararira njogu irĩ rĩu magĩthaka-inĩ kĩa jeshi cia Air Force. Nĩ tũrona karĩte mũno tondũ njogu ciambagĩria gũka thaa 2 area ĩno jeshi haha Air Force itũrĩkĩtie njĩra rĩu ona jeshi nĩ manogire nĩ kũiriga ngiri ciao tondũ njogu icio nĩ onao nĩ imathumbũrĩte mũno. Ciana igĩthiĩ cukuru na tũrarigũrĩthiaga cukuru atĩa nĩ ũrĩa magĩtũgirwo nĩ njogu mĩrũthi nginya hiti itugiete kabisa andu a boda matingĩthũkũmĩra ciana ithaa rĩa thaa 2 themo nĩ marakorwo makinũka rĩu atũrarigwo tũkumĩra kũ. Marakĩtwo nĩ hathara ĩrĩa njogu ici ikoretwo ikĩrehe mĩgũnda-inĩ yao na makĩria makahũrwo nĩ ũgwati ũrĩa ũrĩho amu ĩraumĩra tene matacokete ona mĩciĩ-inĩ. Irĩte area ĩno yothe ikanina rĩu ikambĩrĩria kũingĩrĩra andũ mĩciĩ kia muthia rĩgithe itirĩ gĩtũragĩra andũ nĩ tũrĩ atumia ũtiũrwo ngĩ tũraruta tiga tũmĩgũnda tũtũ tũrarĩma imera ithatũ gũtirĩ kĩndũ tũrutaga o twahanda cioka kũgĩa kĩro njogu igoka irumĩra kuma ithaa rĩa thaa 2 na mũndũ angĩthiĩ kĩoro thukũ ici tũrathiĩ kĩoro thĩinĩ wa ndoo tũrĩire mbembe ikarĩa mboco ikarĩa waru nginya mbembe tũtangiumĩra tone andũ a wendi magũtũhe irio ithuĩ no ng'aragu tũrakaya nĩ ng'aragu. Maugĩte rũhonge rwa KWS rũtikoretwo rũkĩmateithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ njogu nĩ marĩtie mũno kuma kĩmera kĩu kĩngĩ
nginya thaa ici ungirora haha ukuona ni ciunite maita mana game tugacigira na game itiratuteithia. Riu marenda maabitha mbirarũ mairige haria njogu ici iraumira kana menje mutaro muriku uria ungigiriria njogu ici gukira migunda-ini yao. Jeci na mutaro hari uri hori na twenjeire wa futi 10 by 10 ri mutaro ucio kai matangiukiria kuria kwina tiri na haria njogu ingirira no ho yukagira uri ona miruthi na hiti ko ni gwika hathara utuku mathaa ma hwaini ona ko ni thirikari ya county thitima ire haha matwekere mamurika mucio na ko ni mathora andu ni Kakameme Kayuka Muingi Laikipia ni rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Icugu. Mateta na makaya ma muingi mamurikagwo ni Kameme ni amugotire Kayuka angi ka muingi tiga Kameme. Njitagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi.